sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa, haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya Shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya Shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia
Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Wow. Rwetagwo ameniweka huru kweli. Rwina mũndũ wetagwo Papi Clever, rwina Dorcas na rwina Mercy Pianist. Waigua atĩa mũthikĩrĩria? Is it beautiful? Tũcokere hanini. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Rĩu gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, nĩkĩo kĩu nĩ kĩambĩrĩria, na mathaa nĩ matatũ arĩ kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho, harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria. Good morning to you, we mwega wa mathaa, mathani agocwo na tũmũkumia Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Gwĩ thayũ? Nĩ ũrairie mwaki? Nĩ ũrokire kũmatha? Tugaitio naguo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha twaciona irũmie moko, ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Karibu sana. Ĩtagwo TBT edition yathĩrĩrĩka, na nĩ Thursday ya tarĩki 9 mweri wa 10 mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Thaa inya ĩhandĩte wega na ndagĩka 27, na karibu sana na thank you nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kona. Atwe live mwana wa Facebook page yetu toka Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, X and Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram na kuna Inooro FM _official. Twarĩrie na SMS 22989. Reke tumenye we uramukira thirika imwe no riko. Reke tumenye we how is your Thursday morning? Muthenya mwerũ kĩrathimo kĩero gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wokĩra wa mathaa wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ona wokĩra wakora wĩna gwa kũroka ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagirira sawa matha. Tugaga nĩ tha no tugi wake na iria atũrokageria orocine na tondu nĩ kũmatha indo tũracimatha. Tucoke tuhoe favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ hau tũrokire kũmatha. Mũndũ wĩna gathoko gake gatuka gake, mũndũ wĩna ngaraci yake, mũkawa waku, bucari yaku, gabanda gaku ũkĩendia nyanya ũkĩendia gĩtũngũrũ. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ, nĩ gĩthaa gĩa gũcaini, nĩ gĩthaa gĩa kuonia indo. Sema amen. Toine tuimbe. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa.
ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Abikiria ntabatetie oiro tuthukume jitagwo Wakaresh kana Wakarindi kana Ruthu nie David. Yes, the fine, thank you. You fine, thank you. Na nie de chojo hata mimi niko salama. Na nie jitagwo Kamode kana Saimo kana Kamoshi Kamoshi tore gwetaga Fridays kana Friday tore gwetaga Saimo asa Saimo rere de utungata-ini weta Saimo ugitungata ko kana ugitungata u gitungata guku atia hindi ria ringi reverend athie miharo okay riu ngakoro riu tondu Saimo rina ki rina ungai muingi ni ona kumuno na Ruthu one rinoana riu ri hindi ria niguo turitanaga riu mundu ture muthikiria thiini wa studio ni Ruthu na Simon one ti umuthi Mother Keiki na Kamode. Otherwise, how are you? I'm very fine. Umelala poa. Nimelala poa. Good to see you. Good to see you too. Etagwo throwback. Hata muri ndakindeheire ndawa. Ndaire wega. Muruga. Muruga nake. Nagutwarithia ndemo na. Dada wa bureo. Urugo thambia nda. Ndawe yari ya guthambia nda. Tia kuminyita uri. Tia kunyita uri. Unda ni theru. Itharete. Maundu maku mothe ni vega. Ai ni kiura. Igana kwa igana. Au. Ni rahinyia. Titare ni. Ni rahinyia. Ai. Hey. Guy. Ana ni ageitheke muno. Kamuhurira. Raninire. Sadi. Weretwo ni ngirathi imwe muthenya we nayo. Urathire kunywa igana atia? Irende imwe na nuthu. Yokire overdose mundu. Akire overdose munene. Ndukwiyuraga. Ya? Ndukwiyuraga. Asa turerirwo ndiri na thina. Kiri ta juice. Wike kaundu karia ndauga. Akiri ta. Utawara? Uwe thayo. Kwina thayo muingi. Asante. Na ni njukerire na ndakiroka kuria tauni. Ya. Ndakiurura ngogwo ingeria kuria ni nyamba gukinya tauni. Na ndo kuu kwanja he tirumu ena Wakarindi ungi ni. Tirumu ni jamanirie na Wakarindi. Ritwa riake. Eta Wakarindi na ni muiganaine. Na rothenya atari. Manjitire manjira ukogeithia Wakarindi wito. Wow, ni ageitheke. Muhanaine na wetwo Wakarindi. Wakarende geitheka watiri. Haria tirumu nyonire arutaga na ngari ci hau cietagwo ndie kana cinyitanite na 20 kĩndio cietagwo ndie kana point point hau niho arutagira wira na njira ngugeithie sana. Thank you nimesalimika ona kenia geitheke muno ithatigwa na tukura wira atiri undu tukore wira hatire na ndawa ingi riu ndagiuka uguo muthenya nginyire ndi muceracerere kidogo ni undu wa tumihango turia nguikwiraga twakuneana tuindo guo kuu tauni tauni ni hura round ta ithatu o muthenya yothe ACBD hando ya ruma tondu Ngai ni akindathimite. Amen. Riu ri matuko ma tene ri to tata itariu turagitura ici ni ng'ano cia Simon Kamonde. Ithue Wakarindi ni twari na Kanyau. Kanyau ri Kanyau gaito gagikura gakinya gakiambia riu gukuriraga maitho riu ni kararira maitho Kanyau ginya karanyitwo kaheo iria riu gikinya atiri tondu he undu mungiikara na kindu muciiri mungiikara na kindu ta kiu muciiri ni ugiana ni mu connectaga muhanaga family riu tukona atiri gatingiuragwo
no gatire nyitira mbea marahetukana nacio guo kanyau gaito kahetukanaga na mbea oguo gatingĩmĩũria kageria kũhenyũka kaigua nĩ gathenyũkwo nĩ ihĩndĩ mũrenda kahuruke natural death mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ toyo kanyau gaka wĩikũrũke na kũu rũĩ ũgakĩria mũkĩra ũrĩa ũke gatiganoke ndenda gũkoraga arenda gathiĩ tondũ nĩ aramenya no gatũtungatĩte niĩ rĩ ngĩona rũĩ rwĩ kũraihu ngĩona rũĩ nĩ rũraihĩrĩirie mũno kĩoro gitũ rĩ ĩtiatigĩtie hanene kũihũra kĩoro gitũ gĩkoya gĩthiĩ ngĩgaikia na ngĩtindĩkĩrĩria agĩtindĩkĩrĩria waigua nyau mĩoyo bote rĩ nĩ gegũkua ona kamarĩte karutire mũtwe mayani konge agĩũka gũcera akĩigua gũthi kahinda ainamĩte igwe miau amĩkagĩrĩra citini akagĩrĩra nguo citini itũ aiguĩra kũu rungu miau akĩrigwo gĩkandĩreteithia nyau makĩambia kuga nĩ rĩrĩ ĩni rĩu ũmenye tene kuoĩkaine njini ciũkaga na njĩra ya manyau mami nĩ mahĩtanĩtie na sister yake rĩu mami augaga nĩ mũroge ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ matiramenya nĩ ndĩraikirie nyau kĩo mami augaga nĩ mũroge agĩta pastor niĩ ngĩona atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marutire wĩra wa wana mũno kĩandĩmere nĩ nyau ĩrĩa ndĩraiguire guoya gũikũrũka cania ndĩika ndĩramĩikia kĩoro yarĩa ndĩkuaga nyau ona rũĩ ũngĩmĩikia ithuĩ gũkĩrĩ kanyau kangĩ bado twatete na kũu mĩrangi-inĩ tũgĩkinya mũciĩ karĩ kũu na nĩ mũgacugutire kambĩte kũmirwo nĩ mũrango wa kau kanyau karĩ mĩkosi karangĩtwo nĩ baba gakaunĩka kũgũrũ gwa thutha na niĩ ngĩingĩra rĩngĩ kaminda mũrango-inĩ magagĩtuĩka mũremabu wa biũ rĩu gathiaga gakururũtia mathutha merĩ gathiaga gakururĩtie rĩu rĩ thĩna ndũrĩ hau tũtiuma hau ĩyo nĩ by the way rĩu ũmenye rĩu matene rĩ rĩhia nĩ ũngĩahũrĩirwo ta mwaka mũgima rĩhia rĩmwe rĩu ũmenye rĩu rĩakwa rĩu rĩa kũikia nyau kĩoro mamia nĩ ikaigaraga kũria atĩrĩrĩ no rĩu tũtirakĩrĩa nĩ wahũrirwo atĩ ndũ hanini atĩ nginya nĩ mũhunjia okire huduma akora gũtiuma huduma nĩ waganu wa kĩhĩ nderagwo ngũhana atĩ hana ciana cia eri ndararutithia mũthĩnjĩri nderagwo hana abini na Finehasi a Bible metagwo Afini na Finehasi ciana cia eri ũcio ũyũ arega kũrorwo kũhana Ofini na Finehasi na matũmire ithe oragwo akĩgwa na gĩtĩ ngĩhũrwo nĩ kumania na hau menye mũndũ nĩ ahũragĩrwo ihĩtia rĩu ũtinda ũkĩririkania mami tũikaikaraga akoria atĩrĩrĩ no ũtanahũna rĩu ngakiuga nĩ niĩ ndũnahũna na nĩ ũraikirie nyau kĩoro twagũthiĩ ngari-inĩ wamũikarĩra nĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ciana itiarĩhagĩrwo gĩtĩ ũranjikarĩra na nĩ ũraikirie nyau kĩoro tia rĩu rĩakoragwo hĩndĩ ciothe rĩu nĩ mahonokirie nyau yacokire ĩkĩruta tũhingũire nyũmba rĩ nĩyo yahorutire ngwĩhoka rĩu nona rĩrĩ o ũrĩa mũroka muongereire rĩ nĩ yokaga yumĩrĩte rĩa mũico ĩkĩhota kwĩnyitĩrĩra ĩkiuma na ĩgĩũka tũrĩ nyũmba tũrarigwo atĩ nĩ ũrathũkia rĩera yokire tũkĩrĩa capa ĩkĩingĩra na ĩgĩthi rungu rwa gĩtĩ ngona baba areka ũguo
agatwara nĩ mũkuma nĩ mũrathukia rĩera no ndore mũraringa tukauga tini nake Wambui akauga tini ngĩigua mũthoni uga tweurunga no kaumĩte kĩoro kanyoroketio ũũ guoya ti mũrũgamu abu nĩ matene icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ. Shuko siumete kanoine gaku Yekore kia kinya warienanie Dirakore kia Wetekere kwe hugula toraneria nawe Motere kiuo kimataja kufu Hallelujah Ate wakoyo nyoko dirikana Dirakore kia Wetekere toranerio vyo wavyo Torekanere mwako yukiriria Kutura dimura vime Kafa kwaraneria nawe Wetekere tu Iria mwali iria naifurahimu Kayerineria mwatere Ukimutuithe wadurire ciothe hino na nyetikira twaranerie Manie ndigokorekia Wetekere kwihugura twaranerie nawe Motere kiugo kimataja kufu Kiugo kemwe Ate mwakoyo nĩũkũndirikana Wetekere toranerio vyo wavyo Torekanere mwako yukiriria Kutura dimura vime Tuwe walie nasare mukuru Hatete mwiyako watugia mwana Haduriria mwana guthira gwake Wewonaga nyina waturire Ndirakorekia Wetekere kwihugura toranerie nawe Motere kiugo kimataja kufu Kiugo kemwe Ate mwakoyo nĩũkũndirikana Ndirakorekia Wetekere toranerio vyo wavyo Torekanere mwako yukiriria Kutura dimura vime Hallelujah Wetekere kwaraneria nanie Jehova Nĩnduĩtwo marĩtwa kũigana Tondũ wa mathĩna marĩa ndĩnamo Ũkĩnjerera ũnjenjerie rĩtwa rĩakwa Mwaka ũyũ manjitage mũrathime Ndirakorekia Wetekere kwĩhũgũra twaranĩrie nawe Motere kiugo kimataja kufu Ate mwaka ũyũ nĩũkũndirikana Ndirakorekia Wetekere toranerio vyo wavyo Torekanere mwako yukiriria Kutura dimura vime
gutura ndimo Wow. Ndirakorekia. Aria, aina. niĩ ndirakorekia ĩtĩkĩra kwĩũgũra twaranĩrie nawe tũrĩkanĩra mwaka ũyũ ũkĩirĩria ngũtũra Thank you. ndĩmũrathime. Thaa ithano mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka cigana ĩtigĩtie kuota gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma anjĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde mũciĩ wa Tukinotana Inoro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra Na gũtũtua. hamwe na gũtũtua ceceni yaku Ĩĩ. kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ Yes. hena andũ mekũrĩa kwa SMS 22989 kwĩna andũ me live-inĩ ya Facebook mwena wa Inoro FM na kwĩna andũ me YouTube na kwĩna andũ maikarĩte me silent listeners aingĩ mũno no nĩ njũ tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga o porepore nĩguo rĩu rĩ na ndũgacoke rĩu nyau itũ rĩ nona nĩ ahonoka gĩkuũ rĩa mbere nona Ngai nĩ amĩiguĩra tha onokorwo ndĩumire ĩ thaka wathambirie nĩyo ethambirie na itambaya ciite kũu ũmenye rĩrĩ A cat has 40 lives. ũmenye rĩu gacokire gũkua gwako rĩ ona tũkaiguĩrĩire thababa nowe wakarutire muoyo finally tondũ karĩa ũkũrũ-inĩ ũcio kaiguire atĩrĩrĩ gwĩciria kongoro-inĩ yako kerĩrire atĩrĩrĩ gabatie kũrĩa tũcui mbĩa itirakinyĩrĩka gakorirwo nĩ baba kenyitĩrĩire tũcui twĩrĩ koragĩte kamwe gakaiga hau ndiĩ karĩ gacapa gakĩrĩa gakangĩ ndaiguire baba akĩona tũkwendete rĩ karingithirie rũthingo rĩu mĩoyo ya bote ĩgĩthirĩra hau kũrĩa menye kĩoro rĩ nĩ kũrĩ gĩa tene rĩu ũmenye rĩu ndĩrenda gũkũrania mĩnungo ya kĩrĩa gĩa tene na ya fresh rĩu ũngĩthiĩ ũmũthĩ tiga ũguo arauga ndagĩtarĩ tiga ũguo ndagĩtarĩ akwĩra ndũbatiĩ kũnunga ka tha ici rĩ ti ta ka mĩaka ĩrĩ mĩthiru na rĩu nona nĩndatindĩkĩrĩirie ũguo kaumire na kĩa tene rĩu gacoke kaingĩra nyũmba tũkĩrĩa nyũmba ĩkĩhana sewage ithaa rĩa ranji reke twarie ithaa rĩa ranji mũnene reke ndĩmere reke ngererie gũtarĩria one rĩu tũrĩas ũmenye rĩu karĩa tũrĩa twana kũrĩa thĩ rĩ twĩna nginya igunyũ one na igunyũ ciĩho nyau yaumaga nacio mũthikĩrĩria tũragũtwara kũndũ gwĩtagwo Wingo kũrĩa ngũria kĩũria kĩhũthũ wĩhokeire u andũ arĩa wendete no ũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru no ũgũkuagĩra tũindo twaku no ũgũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege no ũkũinũkagia mathaa-inĩ ma ũtukũ hihi ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku ũngĩbatara gũtwarĩrwo tũindo handũ no hihi wĩhokagĩra rĩu kĩmenye kwĩna njĩra njega hũthũ thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ ũrĩa mũthaka nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao ciothe na Wingo. Rĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ no kuoya thimũ yaku ũgũthũke harĩ ha Play Store kana ha App Store download Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba Wingo. Let's go. Yes. Nĩ ũgũtwĩra cia My Mobi. Cia My Mobi reke ngũhe cia My Mobi. Rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ ibataro rĩa naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũgwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi rĩa kĩmbeca kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ kĩ? My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslips ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira,
bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari my mobi inakusort kwĩyandĩkithia wĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi ya my mobi civil servant emergency loan ũrabatara kũhũra *531# ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ wikendi ona mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku ona ihenya marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie tondũ irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire my mobi amũkĩra mbeca cia na ihenya hũra *531# o rĩu tũkũsoti my mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na njĩra ya thimũ yaku my mobi quick cash bila drama uko sorted. Nĩ wageithio nĩ John na Gĩcerũ. Nĩndageithĩka. Wageithio nĩ Rizcom Riz. Ucio nĩ mũrata wakwa sana. Esther Du amekusalimia sana, Mutonyi Wedonyi, Mwitago Shine Pato, Ruben na Mwota, Joki Murege, Jacinta Mutua, Harrison na Chinese Junior amekusalimia sana, Simon na G Joroge onake nĩ akugeithia muno. Nĩndageithĩka sana. Acio ndĩragwetania amwe RM live-inĩ itũ mwena wa Facebook na nĩ kũrĩa Inoro FM. Aikore ũmwe wao weandika tu hae tũkũgeithie na ihenya. Acio tũmatambũraga na muno ndoi mundu akorwo akihũthĩra bundles ona baji DJ Baja kehakara njĩra ngũgeithie. Thank you. Ona nĩ wageithio nĩ Kariuki Mũcovi wa Gathambi. Nĩndageithĩka. Kwa mitamboni zana umesalimiwa na Honorable Serafina Kenyanjui. Nĩ wageithio nĩ MC wa Muting'oe. Nĩndageithĩka. Meri akondo gwetagwo Kĩaraga na Santa gĩtao wake Matagatanga thengiũ mũno show yenyu iko fiti etagwo Jose Kanyandarwa ageithĩka mũno ajitagwo Munjiristi original wa Subukia salimia Jose kana salimia Simon Michael Jogu wake Feregue thengiũ mũno Honorable Serafina Kenyanjui thengiũ mũno Jathimana Nico Ruby za fly over Asanta Gakunyi Kawajeni Kiarutara thengiũ mũno MC wa Muting'oe salimika sana ona acio nĩ aria kana nĩ amwe arĩa me mũtambo-inĩ. Yes. Ona Recho Jega asante sana. Mũndũ wĩtagwo Esther Karaja Roiro gwa Kairo. Engineer Makada Mzinyaga Gĩcovi Isa James amekusalimia sana. Nĩndageithĩka sana. He mũndũ haha ndamenya nũ ndirĩ na namba yake no ndĩreciria ena wendo na niĩ Sadere akenyandĩkĩra message WhatsApp kũrĩa utete namba ndiũĩ okay akĩandĩka atĩrĩrĩ my sweetheart yes wish you were here next to me oh my god so that I could just see your smiling face early in the morning babes I want to wish you a lovely morning. Start your day with that brighter cheer. Good morning, my happiness. Waigua? Ũmũthĩ rũcinĩ. Ngai. Ũcio nĩ God sent. Kana thaa 3:43. Ndiramenya nũ. Anjĩra atĩrĩrĩ. If you are a prize, my love, I'll do anything to take you home, darling. Mwĩtie 200. If you are a medal, I'll work hard to fight to earn you, sweetheart. If you are a flower, I'll be watering you daily for you to grow beautifully and smell well, my queen. I love you, sweetie. Kuma hĩndĩ ya tene Adamu arutwo rũbaru kĩhu kĩarĩ kĩonereria ti ũru kwendana kana kwendwo ĩyo nĩ ndari yaku ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũĩkaine nĩ harĩ mũndũ ĩtaga ndari ũcio ũngĩmũrega nĩ kwendagwo ũcio nĩ God sent mũcarie take a step nĩũraigua mastari ndarakwĩra rĩtwa ndiũĩ no in fact I wish I knew ona na gĩthũngũ kĩu nĩ mũthomu gĩthũngũ kĩu nĩ mũthomu na nĩ araiguĩka na indo ũngĩona mũndũ arakwĩra atĩ I can do anything ngĩacie mbũthĩ mũno ona message kũneneha ũyũ nĩ Idones ona message nene o ndagĩka message ya kwandĩka ndagĩka 20 rĩ ĩyo nĩ Idones wĩna mũthuri ũgĩkĩraga twa emojis twa wendo karora nĩ wanora kũgia mũndũ wa baba nĩ wanora kũgia na roses ũyũ ndũngĩmũkinyĩra nĩ wa mi do you love yourself? Nĩwĩyendete? Are you ready to bear the fruits?
yana ndo maraigwa keikina goko mundu akaimagine urauga we ati waking next to me mwana ndo reka toina roro agatora ki ndo komaga nigetha atĩ rĩu ũtuĩke nĩ waking na ukoma niki kiaria siheane mwena nĩ 2 hours Tiekaga tiga komaka nihindari nindio kwaga thutha cione kwena mwihoko Nirira na mugongo tiwire kwena mwihoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwihoko Tiraika tanjeremia andũ aitũ kwena mwihoko Ina tũrĩitha mĩriona notu Reshoka mũciĩ Tiraika tanjeremia andũ aitũ kwena mwihoko Ina tũrĩitha mĩriona notu Reshoka mũciĩ kieha kwena mwihoko Nirira na mugongo tiwire kwena mwihoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwihoko Tiraika tanjeremia andũ aitũ kwena mwihoko Ina tũrĩitha mĩriona notu Reshoka mũciĩ Tiraika tanjeremia andũ aitũ kwena mwihoko Ina tũrĩitha mĩriona notu Reshoka mũciĩ nayo nĩũkũraihereire toro nduonaga ũrĩkomaga takana ũkenete kwĩna mwĩhoko Nirira na mugongo tiwire kwena mwĩhoko na mwero nĩ gothoku kumwero kwena mwĩhoko Tiraika tanjeremia andũ aitũ kwena mwĩhoko Ina tũrĩitha mĩriona notu Reshoka mũciĩ Tiraika tanjeremia andũ aitũ kwena mwĩhoko Ina tũrĩitha mĩriona notu Reshoka mũciĩ matunaki ayohana gera mothe arahoka kwena mwehoko Nirira na mugongo tiwire kwena mwehoko na mwero ni gothoku kumwero kwena mwehoko Tiraika tanjeremia andũ aitũ kwena mwehoko Ina tũrĩitha mĩriona
none rĩcoka mũciĩ na Jeremia andũ aitũ kũrĩ na mwĩhoko tũraithamĩrio nori rĩcoka mũciĩ igua rwĩmbo kwagĩra areke rũthire Kerero gya kwagaciano turioreraga okurathimwo na nyingi igotongia kwena mwehoko marirĩra na mũgambo ndĩmwĩre kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko ndĩroiga ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko iga tũraithamĩrio nĩ thaa ithano mũthikĩrĩria andũ aitũ kwĩna mwĩhoko baza tũkwamba kwamũkĩra mohoro ma thaa ithano Auntie Fidelis Wang'ang'e haha no twarĩkia ũguo ũmũthĩ nĩ Thursday wĩharĩrie rũgano nĩtũkũrĩa ĩra mũrata atĩ Thursday ĩkoragwo mũthenya kana ũkoragwo mũthenya wa ũtakanyuĩrĩire yes nĩtũkũigua andũ magereire maũndũ nĩgetha andũ megĩre na hinya meyumie. Good morning. Inoro mogene motare amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa ithano. Thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhamũrithia ahũri biacara kuma barabara-inĩ iria nene. Nĩ thutha wa kũrugũrio kwa matawa ma barabara thĩinĩ wa matũra ma Sabasaba na Buxton kũrĩa gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa ngari wa ihinda iraya. Na minista wa ũkui kaunti-inĩ ĩyo augĩte wona ahũri biacara aya maga kwehera mekweherio kĩa hinya aikari na ahũthĩri a barabara ngũrani nao nĩ morĩtio gũtĩa mawatho ma barabara tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Ahũri biacara arĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao barabara-inĩ nene cia Mombasa na kũrĩa athii a magũrũ mabatie kũgerera rĩu nĩ mahetwo mũkana wa kwehera nĩguo kũhũthia mũhatĩkano wa andũ na ngari barabara-inĩ. Minista wa ũkui kaunti-inĩ ya Mombasa nĩwe Dan Manyala oigĩte kwa ihinda rĩu njĩra iria ikoragwo itigĩtwo nĩguo kũhũthĩrwo nĩ athii a magũrũ nĩcigũmĩirwo nĩ ahũri biacara aya. Kuna sehemu ya magari kupitia, kuna sehemu wa abiria wetu wa kutembea na miguu kupitia, kuna nazo sehemu zile za watu wa baiskeli, lakini tumeona polepole zile sehemu zinaweza kuvamiwa na ndugu zetu ambao wanafanya biashara mbalimbali. Sisi hatukatai kuwa wananchi wasifanye biashara, lakini tukigeuza barabara na sehemu za watu kutembea kuwa ndiyo soko ya kuuza vitu, basi itakuwa ni vigumu hata watoto wadogo wale wanaoenda shule asubuhi kuweza kutembea. Aroiga biashara ti njũru no nĩ wega gũtĩa mawatho ma barabara. Kwa wale wanaoingia katika barabara msonge nyuma, na msipotii basi itakuwa ni mbaya, kwa sababu tutakuwa tumekuja kuwaondoa na kuweza make sure kwa hizi sehemu zimekuwa restored kwa wale watu ambao walijengewa. Mĩario yake yũkĩte gũkũ kaunti ya Mombasa ĩkĩrugũria matawa ma barabara mĩena ya Sabasaba na Buxton kũrĩa gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa ngari kwa ihinda iraya. Let us allow every program, when it is the time for the cars, when it is the time for pedestrians, let's have every program to have its time so that we have a smooth flow. Wananchi wetu tukiwemo mimi wenyewe ni mwanzo tufuate hizi sheria za barabarani. Tunajua ni mwanzo, imekuwa miaka mingi since tumetumia traffic lights hapa Mombasa, lakini it doesn't mean that we cannot adjust and we cannot be able to conform to the new rules. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndũgamano nĩ ĩyumĩrĩtie gatagatĩ ga atongoria icigo-inĩ cia Laikipia na Samburu igũrũ rĩa ũgai wa mũgũnda wa ĩka 44,000 wa Kilimon. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athanire ĩka 34,000 igaĩrwo rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka, nacio icio ingĩ 10,000 igayanĩrio aikari.
na gavana wa Samburu Jonathan Lelelit augite nĩ nginya mũingĩ wa gĩcigo gĩake ũgunĩke ũndũ ũrĩa ũteanĩirio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia. Ni mwandĩki tumwe wa Laikipia Gĩthua wa Irimũ ũramũrĩka ici. Gavana wa Samburu Jonathan Lati niwe ũtuthũrĩte ndereti ĩno arĩ na mũrugamo atĩ rũrĩrĩ rwa Samburu rũrĩa rũikaraga Kilimon nĩruo rũbataire kũgaĩrwo mũgũnda ũyũ wa eka 10,000. Nataka musikie mkiwa na nchi. Hamwezi rudisha nyuma ile kitu president amepewa Samburu. Nĩ ũndũ ũtuthũrĩte matũkũya kuma kũrĩ ma MCA a Laikipia makĩmwerekera nĩ kũingĩrĩra maũndũ ma kaunti ĩtarĩ yake matongoretio nĩ MCA wa Thingithu Stephen Kagondu. Asishughulike na mambo ya Laikipia na aelewe ya kwamba Laikipia County tuko na gavana wetu ambaye tulimpigia kula. Laikipia iko na mipaka yake na hakuna shamba Laikipia ambaye haina mwenyewe. Na sisi tunataka kumwambia huyu gavana Lati asiwashwe na pilipili yasiyoila. MCA wa Mukogodo ya Ithũĩro Nicholas Lempaira ni atarĩirie ũrĩa mũgũnda ũyũ waheanirwo. Mheshimiwa Rais alisema tuigawe na alisema igawiwe na county government ya Laikipia, hakusema igawiwe na county government ya Samburu. Ikifika wakati itafika kwetu tutagawia wenye Laikipia ambayo tunawajua wanaishi hapo. Atongoria ya maugĩte mũgũnda ũyũ ũbatiĩ kũgaĩrwo mũingĩ wa Laikipia kĩwatho ĩndĩ ti kĩndũrĩrĩ. Tuko na communities wengi ambayo wanaishi hapo na sisi hatutaki vita ikuje ikosiwe na mtu ambayo yeye ni governor wa Samburu. Tutatumia ofisi ambazo zinafaa kugawa haya mashamba kwa watu wetu, hata kama ni wa Samburu wetu katika Laikipia County. Rĩu morĩtie kũgĩe na ũiguano gatagatĩ ga kaunti ici cierĩ. Na president pia ambiwe shamba ambayo iko Laikipia County asiongelee na governor wa county ingine, atalete conflict kati ya county yetu na kaunti ya Samburu. Hakuna ardhi ya Laikipia ambao haina wenyewe. Kile kinastahili ni heshima. Hata kama unaona sehemu watu hawajakalia, wenyewe wako na stakabadhi zao na kila kitu inajulikana mahali nakaa. Inoro FM de kaunti ya Laikipia Gĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa thita Gĩtagwo Fidel. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nyarari ire nyitirire rekodi ya thĩ ihenyainĩ rĩa mairo 1 Faith Kipyegon rũciũ gakorwo arĩ kĩharo oro rĩngĩ arĩ ndukũ-inĩ thutha wa macindano ma thĩ bũrũri-inĩ wa Japan gũtetera ũhotani wake mwena wa Athlos New York City. Njorua ĩno ya maita mana ya thĩ ihenyainĩ rĩa mita 1,500 ong'ethanĩri wake mũnene ũgakorwo ũkiumana kũrĩ Mũkenya Susan Jore, Mu-Australia Jessica Hall, Gudafi Tsige na Fren Hailu a Ethiopia oro ũndũ ũmwe na Mu-America Nikki Hills. Atlas is the best race. I was there last year, and after World Championship, this is my biggest goal to be back in Atlas and enjoy the event and see if I will run fast like last year. So I promise that this year it will be gonna fire. It will be fire this year. Na ruo ruhonge rwa thigari cia njera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maratabanĩria igongona rĩa gũtũgĩria athaki ao ikĩro itiganĩte arĩa matungataga nao makĩria Aisha Ikuhĩ arĩa mararĩ timu-inĩ ya bũrũri mahenya-inĩ ma thĩ mwena wa Japan. Amwandĩki mũkaru ministry ya mathako mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mwangi ararĩ mweni wa gĩtĩo agĩtũgĩria rũhonge rũrũ nĩ wĩrutanĩria waruo mathako-inĩ ngũrani, akiuga thirikari nĩ ĩrutĩire gwaka kĩharo kĩmwe kĩnene mwena wa njera ya Ruiru. We shall be liaising with the PS and the management of Kenya Prison Service in liaison with our minister and the president to see to it that we can develop. Of course, he has given directive that we do a stadium for the Kenya Prison Service. Commissioner General wa njera Patrick Arado hake agĩcokeria ngatho athaki aritayu nĩ wĩrutĩri wao gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa njera na makĩrĩa matungataga na Kenya Prisons nĩ macangarara. Today we proudly honor sportsmen and women who have donned national colors, coaches who have received world-class training, and referees accredited by leading global federations. You are a living proof that with discipline, teamwork, commitment, institutional support,
World-class excellence is not only possible, it is inevitable. Igongona rĩrĩ rĩa hwaĩ wa ira ratabanĩirio thukuru-inĩ wa mathomo ma aruti a wĩra njera-inĩ cia bũrũri PSTC. Nake president wa kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ FKF Hussein Mohamed nĩ atũgĩrĩtie gũcagũrwo gwake kamĩtĩ-inĩ ya FIFA ĩgiĩ maũndũ ma ũrutithania wa wĩra, akiuga nĩ mweke mũnene harĩ bũrũri ũkĩhanĩka arĩ rita rĩa mbere. Iturwa ici iranĩrĩirwo nĩ wabici nene ya FIFA kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland, kũrĩa arĩa mathukĩirwo mĩeke ĩno megũtungataga nginyagia mwaka wa 2029. It's of course a very big step for Kenya and for Kenyan football in particular, and I'm happy that together with the support of the Kenyan government we've been able to achieve so much within a very short period of time. We have worked closely with the Ministry of Sports and also the guidance and the vision of His Excellency the President William Samoei Ruto has catapulted us now to the international stage. Geturwa gĩkĩ harĩ bũrũri gĩgĩũka kana kuonekana thutha wa gũthagania mbĩtĩka cia CHAN mwaka wa 2024 na njĩra ĩgwete. It's a first time for Kenya, of course, to be in these committees at the global level. We've shown our commitment and dedication to improving football standards, not only for Kenya, but also within the region. And after hosting this successful CHAN, I think we've shown the rest of the world that we have the capacity, the commitment to be able to improve football and also to ensure that we keep building our institution as a FKF. Na nja wa bũrũri mũgwĩmi wa bao wa kĩrabu kĩa Liverpool na njata ya bũrũri wa Misri Mohamed Salah aronire neti maita merĩ hwaĩ mũciĩ-inĩ wa Casablanca na gũteithĩrĩria Egypt gwĩkĩra mondo tigiti wa ngucanio cia World Cup ya mwaka ũkĩte. Mũthaki Adel Ibrahim agĩbunga bao ya mbere dakika-inĩ ya 8, gũkũ Salah agĩkindĩra ũtorania ũcio wa bata makĩria dakika 14 na dakika ya 84. Ũhotani ũyũ ũgĩtiga Misri point 5 mbere ya Burkina Faso thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A. Na kuona Egypt yanahota maita 7 gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia AFCON, matiotete gwĩka wega gĩkĩro-inĩ kĩa World Cup rungu rwa maita mana marĩa managata tigiti ũcio kũrĩ mĩaka ya 1934, 1990, 2018 oro ũndũ ũmwe na mwaka ũkĩte wa 2026. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũro wa Karuiro. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona harĩa ciringi ĩtaronekana na raithi, ndũngĩkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wa kwiga maũndũ naguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ngothi-inĩ yaku, ũrie ndagĩtarĩ wa ngothi ithenya rĩa kũgeria gũkorwo gĩthiĩ kĩũnganagia mataro mangĩcũngĩrĩra gũthũkia ngothi yaku makĩria. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩgetha kĩa Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukira SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container nie ndeciragia ndagũra container mathina makwa mothe nĩ mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora.
Wakarede wa Davy, Simon Kamonde. Wakarede wa Davy, mena Simon Kamonde. Hihi ni uri ucamba wa gutungata, ni wendete wira wa kugitira. Ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View Sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View Sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. Ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta bamĩrĩ, arata na arĩa maroraga arwaru nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thina mutheri
Etagwo CDM igua kiratu shamora na mutheri roro etagwo ndereba ya munene thaa ithano muthikiriria anditwe kana ndagika 20 mucio tuginota na Inoro FM na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura na gutweka atia na gututua ceceni ni tukenaga yes and tukenaga muno twamenya twina murata twawe na ni twaikira thiini wa ikereka ria keri ria TBT edition yathirika ajitagwo wa karidi wa DD na nie ngiatoka mode na umesalimiwa sana. Kuna watu wengi sana wako mitamboni hena ndo marauga muthe ni Thursday ni mamenyaga Thursday no nginya maritho makaundo no nginya mari umiririo no nginya mari canurwo ona makiria ithe tigwa no mbere ndaya ri Saturday no ri rucio tariki 10 ni tariki 10 niyo itagwo mazingira day so rucio ni holiday rucio ni holiday ndukeruke riki ndaigua wega ona makungu ni arurukaga ona makungu ndaigua wega nega tawa karia kai karatu ara wega uthikiriria turenda gugwitira mwago kundu gwitagwo Juja mwago munene muno yes uhaririirio ni kambuni ya wendia wa migunda ihotaniire ya Finsco Africa yes Finsco Africa amena project yengejeru undu wa mbere ngira kumenya wega mana kona project yetagwo Thika Group Chania iyo makiedia na igithira na yari project a very prime na riu mena project yengi iretwo Vantage View Estate nigwa Vantage View Estate ni mugunda wi ndagika 6 peke yake kuma Juja town ni wona Saturday no Finsco Africa matonyitete ogeni ko Vantage View Estate tuthie tuhande miti rucio ni mazingira day rucio ni mazingira so ni menya kuhanda miti Saturday tugathie tutemite mireu tabe tuhande miti twahanda miti ri riu twambiririe mwago twambe tuine nyimbo cia country music erigithio ni Steve Rogers you know him yes I know him Steve Rogers arigithia kindu gitagwo country music hena aini aingi kihiri agogoyo ni wona Kariuki wa Kiarotara rumwe rwake mwari wa maitu tiga gwitigira yes ni wona Wachira wa Karangatha wamuona na ruo rwake no rikuria uwi ruria tuinaga haha Friday rwimbo taroro ni rwa makinya oinia ndinawe niwe itanira arume yes mundu ngiuna ina thiini wa ndumwe no etagwo Lady Wanja kamande wake oi wa home wa maingi Peter Kegia ucio ni mwago wa Juma mwega anafata ni ati ni uguthie na family tondu mwago uyu ri ni kwambiria thaa 5 cia rucini ni owe ndurarihio ona 10 ni wathie kundu kou nyama choma ni kwa wingi MC wa igongona riri ni mwitike Finsco ni makwendete Kihenjo original Bazu na mundu ungi mwitaga chairman mwenyewe Kihenjo original makaigua bado magakunengera another super MC Goni Wathwita igua iko wima JK uga Jomo Kenyatta International Airport iko
Ai. Nĩ tũgathiĩ kũu Saturday. Na niĩ no nginya ngathiĩ. Very true. In fact, tũgakorwo kuo nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo kuo. Gĩkonyore. Onawe. Karish. Tũgatinda kũmenya wa Saturday. Ũcio nĩ mũthenya mũnene at least nĩ ngonana na Bazu mwenyewe. Keja? He's a great man. Rĩu nĩ tũkonana. Ngoni nĩ muoyaine. Ngoni nĩ tũwaine. Ngoni nĩ tũkoretwo tũgĩcamania 1-2. Na no twarĩ nake kũrĩa Mũrang'a. Ndũkĩre mũthikĩrĩria oke tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa Ngogoyo na country music na oho agĩe na chance ya kuona Vantage View Estate nĩguo akĩgũra mũgũnda kũu amenye nĩ kwaragũra. One ũke rĩu wĩonere wĩbukĩre wĩgũrĩre ĩni na ũke twĩrĩre nyama kũu. Na twauga nĩ ndagĩka ithatũ peke yake kuma Juja Town, Vantage View Estate where lifestyle meets investment and this is a product of Finsco Africa. Ĩni. No ithuĩ tũtiakorire mĩgũnda. Niĩ wakarĩ tũtiakorire mĩgũnda gwitũ. Ababa nĩ mathamire. Niĩ tigagwo nĩ korma nĩ kwanyu guka rĩ mekire ũguo makĩoya magũrũ. Ndimenyaga nĩkĩ kĩamagire gũkũ. Guka kĩa family yake yothe. O Tanzania. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Sorry muri mũgũnda Tanzania. Nĩguo tweragwo tũgĩcoka rĩu kĩrĩa social study-inĩ rĩ. Cukuru mwarimũ akiuga atĩrĩrĩ twĩ social study rĩu hau nĩho ndamenyire ũguo nĩ ithuĩ mũthomaga hakiri niĩ ndĩ cukuru habu ndaigua Tanzania ngaigua tarĩ bũrũri ta Amerika niĩ nderaga ciana sisi tunamaliza shule twende kwetu Tanzania nĩndamenya kaba gwitũ ndĩreciria nĩ ta Amerika rĩu rĩ ngĩcoka ngĩigua atĩrĩrĩ social study-inĩ ndĩ 7 atĩ kũrĩa gũtirĩ radio na ship mũndũ akaga harĩa arenda na baba nĩ okaga gatwĩra mĩtĩ yanyu ĩnenehete ĩgũnene Tanzania rĩu ithuĩ gũkũ tũtirĩ mũgũnda gũkũ handũ mũngĩta atĩ haitũ na nĩ kuma guka tũkĩte ũguo rĩu nĩ ndĩrenda gũtwarũrĩra nĩ ndĩrenda gwĩka ũũ nĩwe ũrenda gũthekerera thĩna wa gwitũ we imagine guka wanyu guka nĩu athakagĩra andũ rwĩmbo arĩa magayaga mĩgũnda gũkũ tondũ nĩ okaga rĩ nĩwe amathakagĩra rwĩmbo mauma kũgaya nginya gũkũ Nairobi rĩ njiguaga atĩ aheirwo haha ĩ amagĩthima rĩ akĩona nũgũ yahetũka akiuga gũkũ ciana nĩ irĩrĩo ndekwenda gũkũ kwĩna nũgũ na njĩra gwitũ rĩu ũmenya Kilimani ĩngĩrĩ itũ gukonire nũgũ akiuga gĩci nĩ irĩhũrĩra mũtumia rĩu andũ nĩ magoka tũthiĩ Saturday tuona kana nĩ tũgũkĩgwatĩra tĩri. Very true. Nĩ tiguo na wega nĩ atĩrĩrĩ twauga nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Vantage tutwaritwo nĩ Finsco Africa. Nĩ tiguo na twakwĩra mũthikĩrĩria ndũkarĩhio ona tena ndũkarĩhio ona kĩ tũgeithio nĩ madam ũrĩ haha ndagĩka ĩmwe nĩguo twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ atũgeithia rĩ atwĩre nũ na atwĩre ũrĩa ekaga tũikĩrie ndagĩka ta 5 ũguo rĩu tũcokererie atutware na mtaratara Hi mami nzuri sana kuhana atia ndio na kaunti mwaga bugua ni tengenezea hii mic ikifikie mam vizuri tayari utoiwe ni ndi mwaga pio very good na nĩ ndakena nĩ gũka kwa Inoro karibu sana ona twaingĩra harĩa gĩti-inĩ ndera twana katũrathi matu-inĩ nĩ ũragũthaka na ndacokeria Ngai ngatho mũno ndũire thikĩrĩirie Inoro no ndi ndamenya kũrĩa mũgambo ũcio umaga koguo ũyũ nĩ mũthenya wa bata mũno wakwa niĩ njĩtagwo Jane Ndiko wa Kĩnuthia Jane Ndiko wa Kĩnuthia na njikaraga Girigiri taũni na njikarĩte Girigiri mĩaka mĩingĩ mũno kũu nĩkuo mũtũrĩre wakwa wagarũrũkĩire na ngĩtuĩka ũhana ũmũthĩ na ndutaga wĩra wa ciana nĩ kuga atĩa wĩra wa ciana nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana wothe ũgeragĩra ruo mũnini painful childhood na nĩ atigwo nĩ aciari na andũ ao rĩngĩ matirĩ na bata nake ciana icio nĩcio ndambarũkagĩria guoko njugaga ndĩ moko ma wendo na ngoro ya wendo loving heart loving hands tondũ nĩ nyitaga ciana ciothe
na ni ndimoragia ni kabira iriku ciana icio ngoragwo nacio acio nio akenya biu ngoragwo na kabira ta 8 na ithuothe tukiaragia Githweri na Githungu ona ngiko ndi Mugikuyu twaragia Githweri nio mother tongue na ndakena muno na ningenaga muno ni wira ucio ndiraruta ni tumite ngoro ndina gikeno muno na ngona value yakwa thiini wa thi tondu ndecia ni nyonaga no mwaka hako he mundu he ithenya ria mundu ukeheana wendo wa mami the mother's love riu ngikirugama heage ciana icio wendo in fact ona riu ndi mukuru ndi mami ndi cucu ndi baba ndi everything na ndirakenera Ngai ni kuhe wira ucio wina ciana ta cigana kahinda-ini gaka ndina ciana 40 no na mbeo ndi rugamaga hau riri murona kuhana guo kuhana ri kinyaririko kiria gikuo mundu wa mbere uranyaririka ni mwana no mugambo wake ndungiguika to ndari na haguthie arugame iguru ahanirire tora imwana ciumagira bara makuigari ni twahinyiririo magatengera andu othe magathikiririo maroiga mwana ariragira handu rungu rwa metha akahutira handu rungu rwa metha kana akahutira handu bara kana akahutira hajirani na ndangimenya uria kuga na ndo icure irie kuria na ndo ekuria u iguru ria muturire wake ndangimenya kuria mami akuire niki mami andigire ndi murwaru niki matiri na mbica njega menayo yakira gitumite makoro mahana uguo mahana riu ngirugama ithenya riu kumera no mwaka tuthii na mbere no mwaka mukure no mwaka mugatwika andu aria Ngai abangite mutwike tondu ta a very strong Christian ni njitikitie mundu wothe uciaragwo kana aciarirwo bara atigwo ateo ona mundu amuoya mubango-ini wa Ngai koguo riu uguo niguo njikaga ni hauta wira mwega muno kahinda kaigana atia ndutite miaka ta 25 wow ni ndari mwarimu o ku Girigiri niguo ndathire ndi munini na ndaruta wira wa warimu ri niguo twambagiriria 844 yambirie ndi mwarimu nikigwa ni ndanoga ni kuinukaga na murigo wa mabuku na kinaki na ngigwa still there passion yako ngoro yaku tingenu wira no ndi mwarimu oku ndariri ni ndona atwana turakoma ni ndona atwana turoka cukuru tutathambitio ni turanunga mathugumo no ru ni mutugo wa rimu ni urie mwana kia hinya woka na giko niki uranunga niki riu ni ndiahota kumenya na undu ucio kiambia kunyita muno niguo ru ndathire litangi kiambiriria mukawa twina muthuri wakwa na ndambiria mukawa riu hau niho mbica yokire ya kumenya niki gituma ciana ciuke cinungu mathugumo ya kumenya niki gituma ciana ikometha thita nyekine aria angi makiria ya kumenya twana tukumagira metha niki mwarimu agithomithia tondu ni ahutu matina ria riu mbica ngimeona clearly na ndi hau niguo ndambiririe feeding program ngiambia kwa ciana nyingi muno irio na ikigimarira o hau na ngicicariria mundu wa gucigimaria na igitwika arume na cirio Girigiri matiatwikire ici mena families ku Girigiri ona akondia mahire githomo riu miaka no 25 ri ni ciana ta cigana uguo ihitukire moko-ini mako ni nyingi tondu ndauma hau hacio riu ndaheaga irio ndametaga street boys niguo mambiriirie kumira acio twaikarie nao miaka 10 ngicoka ndoima hau tugithi tukiambiriria mucii ni ndakorirwo ni mutumia hau muthungu akija nikiwika na ciana haha hindi yo ri ndekaga undu munini muno tondu mecia makwa monaga thina wa mwana ti githomo ni kuhuna ni irio riu ni ndamaheaga irio ndieciragia ati kana mathie cukuru na ngimahe irio nginya magitwika andu agima na ngimacaria ndagitari na magithondekwo actually Mario town ya Girigiri na mena families riu niguo ndakorwo ni mutumia ungi hau muthungu akija handu ha ciana uciage irio igakoma mararaga hau farada ya mukawa makaruka mundu ikunia riake magakoma niguo anjirie tutithi
komaga thiini niguo twakiambiriirie project itagwo Saidia Children's Home na kwenda ikara 10 years no ricio ciari o ciana cia ndigwa riu ndingi ndi kuu ri niguo riu ndingi ndonire thina ungi munene thina ni tawathiaga ukiambatagira riu kuu ngicamania na mwana wari murwaru ndenda unyitirire hau turikiria hani turacokereria muthikiria umuthi ni Thursday kama kawaida hane utugaga utakanywireire ndoi kerita kerita ti kerita utakanywireire ndoi kerita ukuga atia uguo ni kuga atiriri utagerire thina ndamenyaga ruo rwa thina ucio rita ni ta thiki divei uthiki ni kindu kiruru muno thiki ni ria Jesu aheagwo ni teo ni yari nduru riu ri utakanywireire ri ni rita riu nginjira kindu kina ni kiruru itanyuite ndingimenya ni kiruru riu heragwo utakanywireire ndoi kerita ke tuthie unduire-ini witu twacokereria thiini wa studio muthikiriria rugano rwa muthi ni tuwi tukirikia githai-ini gia thaa 7 yes unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na ni mwenda kirira Wangari we mwene niendete kirira giki amugesha matamashonwa ihembe giko oi ndagweta mashonwa ihembe ndamenya kamonde ndangimenya araigwa ihembe mashonwa ihembe mundu gwitwoka mwone mwena wa Karindi muthi horo na mundu wa Iriburi nigwacoigwo ta kimuti gikeo wega thiini gikeo wega ni amita amiatu kana mwaga iti nio metagwo ai na wikagetwo mwai riu waigwa maritwa mangiritwo kana tabarira ya maritwa ri maheragwo kuringana mundu wira wake niguo riu ni akieaga machono aihembe no ti machono areya ihembe kihembe giki mweri gikire gia gwikira uki riu gikirwo ukiri riu wihinde muthuri agwithie na gwake ugana nyama njega muno ihie wega niarie mai ikacoka ikahihio tondu andu matiaria nyama urimu ta riu yathinjwo muthi kari oke kana matuku 3 niguo ona ni acuragio haria koma riũa-inĩ kana ekoma nyũmba na ĩgatogererwo nyama ĩyo nĩyo to nĩ niaru mai yarindagwo ũkĩ-inĩ yarindwo ũkĩ-inĩ rĩ harĩa kĩhembe-inĩ gĩgakunĩkwo rĩ mũthuri akĩiga harĩa igaga indo ciake mũthuri waki nĩwe kana mũrata wakwa tawe woka rĩ rĩu gagĩkũrutĩra nyama ĩrĩkũ nĩyo ĩtagwo rũkũri rĩu rĩ nĩkĩo wanakiuga mũndũ akiuga Wangari Benjamin ni oyo na no raigua ukanjũria atia ni nyama kana ni rũkũri one ho rĩu kĩũria kĩu kĩoragio nĩ tondũ rĩ kĩrĩa ingĩgwĩtĩra kĩa bata ũndũ-inĩ witũ rĩ nĩ rũkũri kana nyama na rĩu tondũ haha nĩ kĩndũ gĩkĩrĩ kĩige wega rĩ yakoragwo ĩra ta nduĩkangu ĩgatuĩkanga tũrarũma ũkĩmeragia nayo rĩ cama yũkeni aririkania nĩkĩ tondũ guka nĩ kĩndũ amenyeretie nginya ngendaga kũiya kĩhembe kĩu rĩu kĩhembe kĩu rĩrĩa kĩrĩ gĩthira nyama ĩyo tondũ nĩ gĩtũraga na ũkĩ mũrindĩrĩru hau ũtũrĩte na ũkĩ ndũkĩbuthaga na ndũthũkaga rĩ ũguo cino gĩthiĩ gũcama kĩna mũcamo hana atĩa cucu wa ũkĩ wa gũkĩ cucu wa ũkĩ macucu ma ũkĩ mothe manaigwo mũthuri ũcio mĩaka no tũra wake wothe rĩ rĩu mũgandĩre mũgũrũkĩre mũrarakĩre mũtukanĩre wa ũkĩ ũcio nĩguo warehaga maconwa ihembe rĩu ũgĩgĩcama muthuri akwĩra atacama nĩgetha ahote gwĩkĩra ũngĩ ũngĩkĩre kĩ ũgwĩtinda hau ũgĩcũna na kara nĩmo metagwo maconwa ihembe ti maconwa mĩembe ti ihembe ti ihembe nĩ mahe icio ihembe na kĩhembe nĩ watarĩria nĩ kĩmũtĩ kĩho gĩconge wega kĩa mũtĩ wa mũta mũnderendu mũkiĩ kana mũtĩ ta wa mũri mũtĩ mũmũ ũtangĩrĩka nĩ thuthi no tangĩthira kĩrĩ
gwikara na miaka igana no muthuri okorwo warika tariri ritu ona miaka na itarari gakorwo kirioho no ndo mwana njungwa kana mwato wake hakire mitira yethagwo miumu mimata ya gutumaru kehembe kiu kioneke na nikia ni wari andu ni manie kindu kia bata nicio ciatumaga thuri akuru mathi na mbere guciara ona muthuri wa miaka 90 na 80 ahigia kaire tuka miaka 20 maberia ino kona ciara yara muthuri ucio wega biu na muthuri akena tondu riu no mia mundu akiukongo na mahiu ara mugucia wega niguo na kaire tukuru kwa ikaraga wega na muthuri ucio na gakamuhoera ature atiriri moyo wonaga ri ona Daudi ri akireirwo kaire tukanindi arorwo kanie kwigutha ona Bible igagate kamuigagira na githuri atiriri amuthuri igwa takira muno niguo githuri nike kieho kina nyondoni kayondo arindo kabatigio rimo mundu kurehe kanini no bara kai wale woraga kawe katia ucio ni muthuri tiroko makungu wa ngugi tuma nake go kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwisha muno kiroro bajabo ucio niguo unduire witu kuma uhadi wa miti nginyagia gucokereria maria maturigiceirie. INM Foundation irathondeka Kenya ina maria maturigiceirie matheru ona magwikara ihinda iraya. Ni miaka 5 ya kwagirithia miturire na no turathie na mbere. Sherera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Kugura mugunda mwega gukoretwo kuri kuritu gukira gwetha mbeca cio ciene, no riu migunda miege itigarire gwa Finsco Africa. Finsco Africa mena project njeru iretwo Vantage View Estate. Vantage View Estate ni mugunda wi ndagĩka 6 kuma Juja tauni, na nikio tariki 11 mweri uyu Finsco Africa maragwita kuria Vantage View Estate Juja tuhande miti, turingithirio ngogoyo, country music na ugie na mweke wa kwigwatira ng'undu. Ni undu wa kumenya maingĩ megie Vantage View Estate kuma Finsco Africa, ikara o haha mitambo-inĩ Inoro FM tabarĩra-inĩ yathĩrĩrĩka na Hagaria Saturday edition. Baza, thank you. Thĩrĩrĩka Orera wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Baz Esther Dure mutambo-inĩ arauga arenda kuigua rugano rwa maitu uyu twi nake. Watu wanaongoja sana. People are waiting. Tutina dakika nyingi, na dakika ta 30 uguo. Yes. Tukotwa summarize rugano rwa nyuwega na he bata tukira muthikiria nduri wika studio no acio angĩ maguka lita kindu dakika ta 10 uguo iroka niguo nao makoma gitwarĩria na tumenye niki magukorwo magitwira. Yeni Twi girigiri ni twahe ciana irio ni undu wa feeding program itiguo na riu ningi ni ndoima kwa kuhe ciana irio cia farada na magakoma hau. Riu ni ndathi orphanage riu kuu ningi ni twambiriria kurera ciana twina mutumia ungi twari atatu miaka 10 ya kurera ciana. Hau riu neho njugire atiriri ngigia no ndungi mweru experience ira ndakorire kuu ri riu ndakorire ciana irateo mwana agateo aciarwo agateo athiku ngicoka ngikora mwana warutwo mucii mwega arehwo orphanage tondu ni murwaru kurwara ari na HIV
riu ri maundu macio riu ningi makiambia guthinia aya guteo matiakiri na thina tondu mokaga nie ngamutua ritwa by the way andu aitu nduite aingi muno na ni mwenyewe toka nie ngamwita to anene hari riu ni akoria ndetirwo waweru niki ithe ndugakimura ni waweru ari my brother ndendete muno ndetirwo ndiko niki ndagwitire nie nigetha itari ogeka gatani riu ciana igiuka na igikura na ni ngima by the way na ngakena muno tondu ticiagikuire ito mwana ragiuke mathaa riu ndauma hau mwana ora wahutirie muno ri ni warutwo mucie nyina ni akua ndanarutwo mucie ni thina ni marehota no matirenda guikarania na mwana uranywa dawa githinika to ni person ni thitha ni una gukwe ndingithinja nyone kifutafutika na ngituika trouble nina ndaindukaga nyumba ngakoru ngĩcia mũno ũraingĩka na mwana ũyũ nĩ akuire na tũgĩthiĩ tũkĩmũthika no rĩu akua rĩ hau nĩho ndonire mwana ũyũ ndekũdeservĩte gũthika buri nĩ mũgĩ auma cukuru nĩ mwega no maũndũ marĩa agerera rĩ matingĩatũma aikare muoyo tondũ rĩu okorwo nĩ kũu akĩrĩ home rĩ gũtirĩ mũndũ wakĩoya atĩrĩrĩ atĩ kana mũndũ akĩnyua ndawa no aikaranio nake we nĩ ũramenya kahinda gathirĩte ta mĩaka ĩthirĩte HIV mũndũ angĩaiguirwo na nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama oige niĩ ndwarĩte ũyũ no ngunĩke handũ rungu riu ni niguo ndecirie nyambĩrĩrie project ya ciana icio na rĩrĩa ndathire wabici ya ciana ngima ni ndĩrenda ciana iria ndwaru cina HIV nicio nicio ngwenda ngĩmĩambĩrĩrie rĩu ihana ta home based na ngĩmĩregister ndĩrĩ o kũu rĩu home ĩyo rĩu by the time ndoimire home ĩyo ndakĩritaya home ĩyo ya ciana ici njega ndahingũrie mĩrango ya ciana icio na wĩtĩkĩre kana ũrege maindo ta ngĩnina mĩeri 3 ciana iria ndarehirwo hau ciarĩ nyingĩ mũno cina HIV arabu rĩu rĩ rĩu niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ndĩmahe irio no makĩrĩa nona rĩu nĩ ndĩrarĩra tondũ ũramũrora ũkamũiguĩra tha tondũ nĩ ũramenya rĩu ũrĩa ũkũmũhando na nĩ ũrerutanĩria ũkahana tarĩ kũgũrũka ũrokĩra tene ũthiĩ ũmũrore in fact ona njugaga mũrimũ ũcio ndũnyitithanagio tondũ niĩ tũtiarwarire twakoragwo na maindota tondũ nĩ waigua nĩ mũramathambia na rĩngĩ mũtirĩ na gloves hingo ciothe mũndũ ekaga ũndũ kinya harĩa knowledge harĩa ũngĩ waku wakinya ndũgĩkĩraga hau rĩu ndĩ hau nĩguo ndecie kana thome psychology nigetha ciana ici hote andũ a kũrĩraga nao rĩ rĩu ngerie kũmateithia ngĩthoma rĩu tũkĩrĩ o nao na ngĩgĩa rĩu na kahinya kangĩ kerũ gakũmera atĩrĩrĩ ndawa ici mũndũ anyuaga atũre muoyo koguo o ndawa wameria rĩ ũkamenya nĩ muoyo wameria na ngĩambĩrĩria nginya gwĩkĩra kĩbeti gĩakwa ndawa in fact ona tarĩ ndoka gũkũ kwa Inoro ciĩ haha nĩ ndamenyerire ti cia ndawa cia kĩ mwana ndĩrarega kũnyua mwana ndĩ na ndawa ciakwa haha nguaga ci haha rĩu angĩng'athanga ndĩuge ndaranyua rĩ ndĩmũrona nini ndawa ciakwa rĩ ici na no ngũnyua nani no niĩ ndikũnyua nigetha ndĩmuonie atĩrĩrĩ atĩ twĩ thĩ ya gũcarĩria tũgũikara muoyo na kũnyua kĩ ndawa rĩu project ĩyo ĩtagwo Loving Hand Safe House Safe House na macio nĩ marĩtwa meri Loving Hand rĩ yarĩ yaya rĩu matarendwo aya rĩu mamenwo nĩ makuĩrwo na gũtirĩ kĩndũ matigwo nakĩo kĩrĩa matigwo kana inheritance kana igai rĩrĩa matigĩrwo nĩ mũrimũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ na ngĩko nyina arĩ ho narĩ na kametha narĩ na gatĩ narĩ na kĩ cioyagwo nĩ andũ icio nĩ mekuoya tondũ ti ndwaru no mwana matikwenda ũyũ mũrwaru ndekwendwo rĩu kwĩna ciana icio nĩcio ngĩroraga girigiri na haha haretwo Safe House rĩ tũkĩongerera ciana ingĩ iria ciana cinyitagwo kĩa hinya kana mwana wa kũhũrwo kana rĩu mwana tũraguga wa gũteo rĩu koguo project ĩyo rĩ ĩkorwo na ciana mĩthemba ĩno ĩrĩ
na ciana icio nĩ ciendanĩte na maikaraga hamwe na nginya ona aya mataranyua ndawa ona ni supportive system yaya watu wa dawa twendeni tukakunywe kinya ona ni ndĩrĩ o hau tukunywe dawa hata yangu iko hapa na ndirakenera Ngai muno tondu ciana icio cioka ri ni manyua ndawa nyingi muno na nĩ wamenya tũngĩtũroka twĩ tũnini twacikĩra sledge nona sledge nigetha mwĩkĩre kanua nĩndirikana atakana kamwe gokĩte karĩ na mĩaka 2 na karĩ na kilo 4 ndekĩra rĩu sledge matawa macio rĩ gũtiake improve to technology makwa me ndawa ndungu muno rĩu nĩ tũnini na the journey has been good and very tough nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ tondũ kaona gũtheka na maithori tondũ nĩona ciana nĩ irakũra inenehire na ci muoyo na nĩ irathoma ona last year no this year nĩ tũratwarire igĩrĩ university yeah na nĩ mahota rĩu gũkorwo atĩrĩrĩ no mũhaka face tomorrow ona wamũria ngatuĩka kĩ rĩu ti kũrĩra rĩu nĩo ikuga ngako ndagĩtarĩ ngako mwarimũ ngako kĩ nĩ overcome stigma na niĩ ndirĩ na thĩna nĩ ngũthi nake gwakwa akorwo nĩ mũirĩtu tũgũikara gũkũ gwakwa ũthambie ũruge nĩgetha rejection ĩyo mageragĩra rĩ ĩthire tondũ nĩma mwĩtĩke kana mũrege rejection nĩ 100% ĩrĩ ho nginya mũthĩ rĩu koguo ũgucio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga rĩu wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ challenges rĩu nĩ makinya adolescence tondũ adolescence rĩ nĩ wamenya rĩu nĩambĩrĩria kũgimara nyena mĩaka 13 harĩ na nĩambia kũigua atĩrĩrĩ no nyendwo na no nyende na matikĩrĩ cukuru yao ika nĩ matirathoma na ciana iria ingĩ koguo rĩu ũrĩkoraga inũka arakarĩte na mambagĩrĩria ũremi kũiya rĩngĩ kũhitha kwĩa behavior rĩu hĩndĩ ĩyo ngamenya he ũndũ arauga tondũ maragia na behavior ĩyo ũrĩa araigua tondũ hĩndĩ arakara rĩ probably nĩ kamwana konire kairĩtu na kaigua no akende na marie no rĩu rĩ hihi nĩ ariuga hanona ndangĩhota nĩ kairĩtu kendwo ona nĩ ndirikanaga kairĩtu ndakoragwo nako hĩndĩ gokire na ageni karĩkĩtie rĩu nĩ gathiĩ outside world no kĩndũ kĩa mbere angoria akĩnja shushu usiseme usiwaonyeshe kwa dawa rĩu ngĩkora nĩ kĩndũ ningĩ kĩramatua nda na up to date atĩ no kĩhũthũ no kĩritũ tondũ na ndĩũragia atĩrĩrĩ no nyone andũ marathũkũma agima me mawĩra anene ta gũkũ kwa Inoro kana kũngĩ magĩũka kũu na thuti na ngari moige niĩ hana ta inyuĩ na nĩ niĩ ũyũ nĩgetha mone atĩrĩrĩ ona tũgĩkũraga rĩ kumbe kũrĩa angĩ makũrire na magĩtuĩka successful na makĩhikania I wish not one andũ ta acio rĩu ni nyendaga andũ tarĩkũ ona harĩ ũmwe ndiratũrie nake mũno kama na ndiratũrie nako na ngakĩra rete bibi na watoto nĩgetha ciana icio nĩ atĩrĩrĩ atĩ me moko-inĩ ma Ngai atĩ ti death sentence na matingĩkua niĩ ta niĩ njĩtĩkĩtie matingĩkua na matirĩ makwa tondũ na tu ũraihu acio makoragwo na kiro 4 rĩu ndĩ kĩmwana very energetic kĩna hinya nĩcio njĩtaga my successful stories tondũ nĩ ũramũtũma enda na rĩu ona kĩndũ kĩu kĩa ndĩ mũrwaru rĩ gĩatuĩkire by the way pamaririkanaga hwainĩ akĩnyua tũtawa na ndaigua rĩu no imwe per day koguo rĩu ngona atĩrĩrĩ wĩra ũcio ndĩreka ũcio nĩ wĩra mwega mũno tondũ niĩ ngirĩte ndĩ wiki niĩ nĩ ndoraga ciana imwe kũu na maitho ngona aya mangĩrĩ kaburi mangĩkua mena nĩ mangĩakuire no wamarora ũthaka ũrĩa menaguo na riri wamarora riri ũrĩa menaguo wamarora amatũma wamarora wĩra ũrĩa mararuta ũkera Ngai haleluya ũũ nĩguo ũrenda twĩke gũkũ thĩ rĩu ngakĩgĩa na hinya mũnene mũno rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ challenges nĩ kĩu mũrari wakinya adolescence koguo rĩu mangĩambĩrĩria gũkinya hau githĩ ndiakima ndekire psychology rĩu nĩ ngũmwĩta nĩ ndamenya signals iria arahe rĩu tũgakĩaria rĩu tũgakĩaria tũkaria kahora tũrĩ ithuerĩ tũkaria tũrĩ ithuerĩ
na ngamra wewe muthaka muno na no wone mundu na ni egukwenda reke tweterere warikia cukuru mundu ucio ni agoka ni mugathie haria thibitari rimwe ora muri giikaranagia riu agagiukira agakiuma hau mwagi oguo riu ni stage by stage by stage by stage kogo hatire ati ni njikaraga ati ni mathia ni mahuna asa tondu ndingĩnina wiki hatari problem ndĩra deal nayo no nginya hakona kaundu karathi na mbere he kamundu koimira haha na ngamya gaka he mundu ukahati break ugekire o ona mate hati break go to matikiui ndeguthia akire mundu na they are very beautiful kwanza iritu na makoro kou tari na ndikuri mena national high school tari mweka uyu twina candidates ana mareka form 4 riu gwacia gwakinya hau riu ha coating na kina kwendwo na makiri nomo of course riu hau niho haritu muno but the grace of God itwikite very very sufficient tondu gukiana gugatuka kindu kiu gikamba gigathira ningi tugathie na tugagithie tuthiite up to date 2025 mweri wa 10 it's a wonderful home kuyurite ciana ikenete muno asante na njega muno mucio cio wiha ngirigiri nyundu wa mundu ringi wina kuna no wende guka gucera onjira ni mendaga nginya mundu ra mahe mwihoko ithe tukoragwo ngikorwo na waru ciake araigua no wende guteithia ciana iriage waru mundu wina mitu yake mundu wina mbembe ciake araigua ciana icio cie hau no wende guciteithia na enohoti riu tigogo maidota hakuria te hagwika atia hakuria nutrition niyo number 1 ako ni urauga ni urenda makome strong priority nutrition nitukire mararia ito no mwaka makirie wega no mwaka marie mahune kogo tucaragia irio muno from well wishers kogo riu na mundu ngenda kurehe irio nieke oguo tondu kou irio no mwaka irio nyingi fiu Daniel mwana ucio araria we ndungiria tondu gwicia ni makenda makire nigetha mwiri ugiko wina hinya riu mundu ngenda guteithia mwana na by the way ona maundu ta mamwe marehagwo ni Ngai nigetha atuthime wendo uria tungiko twinaguo wina kwenda andu matathurire tondu muturire ri ti guthura mundu athuraga ni gwikora wikoraga wikoraga na wacio mekora ri no mwaka na wandu akimoke mamere ukira nduguikara haha no mwaka tuthie hamwe riu koguo ni nditwendaga andu aingi muno moke oko ni cukuru teyo ri in fact ona kwiri mwe ukora ni njagire mbeca cia uniform tondu gutiri na ndona teneri project irakiri njega no naigua kamugambo gaka kahitukire atiriri orphanage ni irahingwo gathire kunene muno agithikinya ruraga agithikinya ku kogo ono kiariria mundu wina ku magaga turaigwa home ni irekate ni irahingwo na kigo kiu kirugama no ithuĩ nditugutire home irahingwo tondu ciana ta ici ngitwarwo ku angiko kura maumite ati gutire gitanda kwina gitanda kwina nyumba ya gukoma no andu at this stage matari maragimara matirinde kuma embrace tariu hinde ya holiday ri ni ukumahe rutha aria mena matata nao kuri matakiri kwi mundu completely orphaned ndari mundu ndari kundu eguthie riu mwana to uria wina gwa guthie ri ni ukumwira thie uthie uhuruke mucii no ndirakwira akinina wiki gaka na mirigo gacokete ndaga kufit tondu nao ri ni moi kurora ni ararora utegwicie we uraikara nake ri ndrecia ni ararora gikombe giake uigire ha ndrecia ni ararora kioro aingira mwikire atia ndrecia ni ararora bafu aingira mwikire atia nowe ekin nu tikana kanini riu arwa tundu tu oganirie let me go home riu koguo ni mission yakwa until they are self-reliant kinya mwana uyu agimare athi akombore kanyumba gake ni ekwibanga na kindu kiria kingenagia muno ici ni ciana njega gukira ndona ciana njega ta ciana icio ni ciana njega muno wina ciana igire thiini wa studio na ni njui mauma na gitumi gia guka haha
itokire nao nigetha riri ni ukiari undu no muhaka andu makiigue ma tona ndinoka haha ati kuheana rugano kumenyeke ki ndi andu aingi mahinguke meciria mamenya atiriri igithe ngoragwo na ikombe igiri cia cai githe no ndware gikombe kimwe handu kinyuo ni mwana igithe ngoragwo na macuka maingi njigite moriri githe no njarwe macuka meri magakomerwo nu ni mwana igithe ngoragwo na indo nyingi githe uhete indo nyingi nigetha nyambie kugaya tondu kuri andu matani naki na kumagaira andu mamenye ogwo as much as turogwa ni twendete Ngai riu no mwaka twambie gwika ta mwathani guthie right where the problems are nigetha tugayane nao na ndikio mundu ataheagwo indo ciganĩire atio we kinya kanyumba ndukio o karimu gaku na gatanda gaku na giti giaku na giko Ngai ni ongagirira extra for another person riu andu makamenya ogwo koguo na riu oko ni project teno tikindu ati urauga ndani kinya mwaka uyu ni ngunina tandu ndahota kuga atiriri ndiko yangi ugakora ni wahurirwo thimu madam hese na igire turenda kurehe ciikuna na ni ndwaru biu na itire na mundu racirora karehero ndugiuga ca to nawe niwe commitire tani ndaugire riu until when I'm very very old hihi ndio niguo itaga kiuma nyumba na ndio kaona niga kura wega to no ngeciragia anyuko no rahubetwo riri ndi mwega muno we uhubetwo riri ni Jehova muno gwiciria wira ucio rutaga utungata ucio ri na kia kurihaga na njira iyo na ndingikoma gukie itokirite utuko gwiciria about the next day wow yeah yatamukire mohoro ma thaa thita muthikiria tugicokereria tugucokana ciana ici tuko tukiaria nao kamonde na ciana ici niwe ukwaria nacio nie njikare mwena wa mam tuongee na mrembo hapa na tuongee na our young man over here matuhe rugano wao ha niho rukireire riu ha niho rukireire haha rukire ota ndiragwo atiriri hari hahoreru ni hari arurikiire riu ha niho rurikiire very good tuguthie metha-ini ya mohoro Aunty Fidelis Wang'ang'e haha tugicokeria thiini wa studio muthikiriria ageni aitu no muthi ni njui tukirikia githai-ini gia thaa thita-ini na nuthu uguo ntuko twathoma oro kanyamu ni ukurora uguo na iratu icio nyingi cia kuikite curaki-ini hau urikane hena mundu utari uthie wa drop-ini akuone thuti urikane he mundu utari umenye ni kirathimo na ni tha cia Ngai good afternoon ni thaa thita uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire wito ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakai muge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Mubunge wa Naivasha Jane Kihara mari na atongoria angi gicigo-ini kiu ni matetetie kiria maugite ni witahiri wa mugunda wa kambuni ya ukui ya reri. Kihara augite mugunda uyu uri tauni-ini ya Naivasha na witahirwo ni andu marigweta thirikari-ini na riu ni hambiriirie gwakwo nyumba ya ngorofa na kinyuiro kia maguta. Atongoria maritie thutha wa gucera mwako-ini ucio makiuga ona kiharo kiria kiaheanirwo ni kambuni ya Dalamea kiri gia gwakwo kiaro kia Naivasha ni kigaruritwo na gikambiriria gwakwo nyumba cia raithi. Aikari makiuga matigwetikira migunda ya muingi rutithio wira uria utagiriire. Ndi mundu murakaru na ndakarite tondu Naivasha ni kuiywera iyo iyitwe gathira haha hari mukawa munene muno wari nginya swimming pool wa guithi haha raini no yothe hari na andu mahuraga biashara magioka magitharirio today matire mariho rerio riu ningi riu ni manengerete andu angi kana ni makioete riu ngorova ni cikiambatite ni urona hari canopy ironeka ni veturu turaigua hari na mall andu acio abata muno gukira aria mahetwo ni thirikari turenda kumenya nia.
na nĩ mũrũgamo nyitĩtwo mbaru nĩ Eunice Mũrĩithi na MCA wa tene wa Nyoike wa Nango arĩa maugĩte nĩ kĩeha kuona miaka itanyihire ina kwina huri biashara mathengirio gĩcigo-inĩ kĩu na makĩmomorerwo biashara ona thengia gũkorwo nĩ mahetwo lease ya miaka 30 ya kuonjorithĩria ho na rĩu gũcokete gũgakwo nĩ muonjoria ũngĩ. Stadium nayo nĩyoetwo na yaheanĩtwo nĩ Ndana Mea nĩgetha twake stadium ya gũthakagĩra na tũkaheo nginya parking. Rĩu ningĩ kũu nakuo aigĩrĩte kuona nĩ maraka. Nĩ tũrenda kuona andũ acio nĩa na tũtigwĩtĩkĩra tondũ gũkũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhota ku expand maũndũ maitũ na maũndũ ma public. Kariũki na mukawa munene muno kiwango ya 5 star na mokire makimomorera Kariũki bila noti na Kariũki ari nari ya miaka 30 aya maraka ri ona turaigwa maraka nari turekiuria kiria kinene turoria na thirikari ituri risi ya Kariũki ri yari ya karatathi ino haha riu gutuike ndio ya cumba yu muradi ni kubwa aje mpaka redi mekato mari nimekuwa ikipita njia yake. Kwa hivyo hiyo ndio concern tuko nao, kwa watu wa Naivasha wakaji wa Naivasha, na ni mzuri tupate majibu. Kama serikali inafanya kitu halali, wananchi wanafaa kuhusishwa. Namba nini ya andũ nĩo mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ. Na kaunti ya Uasin Gishu gũkinyĩria rĩu andũ 297 tu no meyandĩkithĩtie. Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩyo kaunti ya ABC kaunti ya Uasin Gishu Irene Mutai augĩte namba ĩno nĩ nini mũno ĩringithanĩtio na andũ arĩa matarĩ meyandĩkithia. So far we have registered 297 as at week 3, but we are hopeful that we are going to get more registrations. The turnout is a bit low, and we are really appealing to the Gen Zs, the young generations, and the people who don't have election cards then to come out in large numbers and take the registration. And so far we have received one aspirant for UDA party. We'll be here till tomorrow, so we hope we'll get another aspirant. Na kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema mwena wa Transmara kaunti ya Narok, rĩu ahũri biashara nĩ morĩtio metĩkĩre mwerekera wa kũhingwo kwa mĩkawa ĩmwe gwata ithĩnjĩro nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria David Olempatian augĩte nĩ nginyagia onjoria metĩkĩre gũtea mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo kwa ihinda nginya mũrimũ ũyũ ũhote kũhũranwo naguo. Augĩte no mũhaka andũ marũmĩrĩre ũrĩa anene a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte nĩgetha mũrimũ ũyũ ũtige gũtherema. Nginyagia rĩu andũ 6 nĩo moragĩtwo nĩ mũrimũ ũcio na wangĩ magatigwo magĩtangĩkĩrwo mathibitarĩ-inĩ. Na wale watu ambao wamefungiwa mahoteli nimeona idadi ambazo wametaja, na ni ukweli kabisa. Afadhali ufunge hizo hoteli, ungoje siku zile serikali watahimiza na watafanya jambo ambalo inawezekana. Kwa hivyo naomba tu wanabiashara watulie. Wakati tulikuwa na ile COVID, tulikuwa tumejiprefend ourselves kwa njia nyingine moja au mbili. Kwanza mtu aoshe mkono, ya pili waangalie ile chakula ambayo zinauzwa, waangalie vizuri sana. Kuna zile chakula ambayo tunaweza sema kama ya kichinjio, tunaweza jidumu au tunaweza jiangalia sisi wenyewe, kwa sababu wakati wa COVID-19 watu walikuwa wamejihami. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thirĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia agecira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mthiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi.
Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede araida nginya mahoya. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gya cai tondu icio ingi ithatu ndiraigua ta ndaigania. He, na niguo kunywete nyingi? Ndarigua atiriri cai ukiagirite muno kari kiura wikira thiku ici. Thiku ici nimenyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje kiogwo kenine gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndogati okimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Wanjoroge njira murata na niguo riera ricenjagia na ihenya ri mundu angika atia age na urimi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya. Mundu uyu ni utiagwo na thutha muno ni maundu. Thiku ici niguo kire mbembe cia gukura na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Iriku icio mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nicio kihonia kia ng'aragu guku bururi-ini. Murimi wa mbembe DKC 8033 nirakuhe magetha maingi kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 hari o eka. Nikuraga wega kundu kuri iguru kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikuraga kwa ihinda inini muno. Ririkana kuhanda mbegu imwe hari o irima. Kumenya wagiriru wa mbembe cia kuhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana murikithie QR code ire bageti-ini ukihuthira app ya urimi ya Farmrise. Ni undu uhoro makiria hura 0741 282 467. Download app ya Farmrise thini wa thimu yaku ya Android ni undu uhoro makiria wigi urimi wa mbembe. Equity Bank mari muharini wa mbere gutigirira ati we ni wakinyaniria iroto ciaku oro undu umwe na matanya muturire-ini. Kana ni till number, kana ni kuhingura account, kana ni undu wigi kuoya ngombo oro undu umwe na gucokaniria mbeca ciaku. Equity marakwira ati wimbe ujithikana mutumia wi murubuye na njira njega. Kumenya ciigie endeleza biashara na Equity Bank, nyitendera na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Niweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na Wakarede na Kamonde thini wa Inoro FM. Nice one. Thank you, very nice. Niguo nituratika kaini. Ata ni urikie hau ha vibrato hau thuthe. Vibrato ndio tawoni andu aingi no ni njui Grace Moi ni amihotaga. Ona Ben Githae ni amiringaga. Test praise hana madam gugi wetagwo test praise. Anapiga hiyo vibrato. Urauga atia we? Test praise. Meho mainaga na riri na Mbugua uyu wa guitar. Uyu inaga. John Mbugua. John Mbugua. Ndio kana test praise ni we ini tariri. Nikutukurora ndabe twarie na ndo ya me guku studio niguo tumenye ni atia. Hi kana atia tire na uru witagwo atia? Witagwo Vitalis Kariuki. Tagucio ndenda microphone yakukwiririe wega iyo ni mic nino ngo taria rejigwe. Witagwo Vitalis Kariuki. Vitalis Vitalis Kariuki. How old are you? 16. Wena miaka 16. Ukoragwo orphanage? Wekorire atia kuu kana kwanza wathire kuu ri? Ndiraririkana ndi munini ndanyuaga ndawa. Ndoria baba ndawa ni ciakiri. Akanjira ati ni cia homa. Na ngirora angi matiranyua no ni ndiranyua. Tondu turi andu ana. Riu ri ngimoria niki inyue ni ndiranyua ndawa inyue mutiranyua. Bakanjira atiriri ati homa yaku ri ni nginjoru ndagitari araugire ukanyuaga ndawa. Na niĩ ngiona nĩma nĩ homa reke nyuage ndawa. Haya rĩu makĩhitha ũhoro ũcio wa ndawa. Wĩ mwana mũnini? Ndĩ mũnini. Rĩu nĩ kũriraire kũririkana. Ngĩhitha ũhoro ũcio wa ndawa.
Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmire thiĩ Safe rĩ nĩ harĩa ndakinyire handũ harĩa ndirahana nĩ ta itarendwo. Mũciĩ rĩu nĩ waregwo? Rĩu rĩ baba agoke mũrĩu yũcio nĩambia bunjo niĩ tondũ nĩ niĩ ndĩ hakuhĩ rĩ nĩ niĩ boxing ukahurwo agatraini na niĩ mazoezi. Rĩu hĩndĩ ĩmwe agĩũka mũrĩu biũ akĩnjũria Kevin irio ciakwa ndatigire haha no roire. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ na sister yakwa tuma ng'aragu rĩu ithuĩ tũkĩona atĩrĩrĩ tũrũme kanini. Akĩnyita kĩnjĩra Kevin we nĩ wagĩte handabu kangũbundithia. Akĩndandĩka akĩoja magũrũ upside down akĩngũtha rĩu rĩ akĩhĩtia akĩngũtha haha waist-inĩ. Rĩu harĩa ngũthire hau thauti ĩkĩũra yakwa ngĩremwo kwaria rĩngĩ. Rĩu kumbe angũthire kũgũrwo kĩrĩa ihĩndĩ rĩkĩlocust. Rĩu niĩ ũrĩa ndakira rĩ matiramenya nganda nĩ aunĩka. Niĩ ngĩkira rĩu makĩrigwo nĩkĩ nganda ĩno ĩtaumaga gĩtanda-inĩ thikũ ici. Rĩu nĩguo magĩũka makĩndora makiuga Kevin nĩkĩ ũrekire. Niĩ ngĩmera baba arangũthire na nĩ aranyũmĩririe. Rĩu baba akĩigua ndeto icio agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkagerie kuuga nĩ niĩ ndakũgũthire. Nĩ arata rĩu maroka gũkũria na family na mami aroka akanjũria nĩkĩ ũtaracera. Niĩ ngĩmera baba nĩ arangũthire aranyũmĩria. Baba kwĩrwo ndeto icio rĩ akĩkora akĩnjĩra ndĩkaiguĩrĩte mũndũ ndeto icio uga nĩ kũgwa wagũire. Niĩ no niĩ tondũ nĩndĩretigĩra mũzaĩ rĩ ukiuga ũguo wewe niĩ ngauga ũguo. Makĩndwara thibitarĩ kũndwara thibitarĩ ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ it is too late hiyo mguu haiwezi sondekwa. Niĩ no yuga ni sawa. Rĩu mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtaraera nama. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nderwo nĩ baba ndĩkauge ma. Rĩu ndeto icio cia kũgũrwo rĩ tũgĩkirĩra. Gũkirĩra rĩ baba ndagĩũka rĩngĩ mũrĩu. Rĩu rĩ gũkũ kwanyu family-inĩ rĩ he mũndũ ũngĩ wahũthagĩra ndawa icio? Aca no niĩ. Na tũrĩ andũ ana. Na niĩ third born rĩ nĩ niĩ ndĩranyua. First born na second born matiranyua. Baba wanyu ndaranyua mami ndaranyua no niĩ nĩkĩ ndiũĩ. Niĩ ndekorire ngĩnyua ndamoria makanjĩra nĩ homa na niĩ ngĩrigwo tarĩrĩ niĩ ndĩ na homa. No rĩu rĩ ona ndingĩtindanĩrĩra nao tondũ ndiũĩ ma. Rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ ithĩ tiguo nderirwo nĩ HIV. Niĩ ngĩmaka. Werĩrwo kũ hĩndĩ ĩyo? Ndokire gũkũ Girigiri mũciĩ-inĩ wa mami witũ haha. Ũyũ tondũ nĩ wauma kwanyu rĩu? Nĩ wora kwanyu? Aca rĩu rĩ tũgĩthikĩrĩrie ngũtare. Atĩ ũndare nĩ ũtarĩrie. Reke tũkenere ho. Anjĩra turia. Rĩu rĩ ithuĩ tũtiagĩkirĩra ndeto cia kũgũrũ. Kũgũrũ. Baba rĩ nĩangora mũciĩ nĩanjũria nĩugire ndeto iria. Ngĩmwĩra aca ndinauga ndathaka thĩ twarĩkania ndeto icio. Ngĩambia gwĩka mazoezi nyambie kuona kana nĩ ngũcera. Rĩrĩa ndeka mazoezi ndĩ theri rĩ no njere hanini rĩ baba agĩũka hwainĩ kuma ona kũrĩa aumire tondũ niĩ ndiũĩ kũrĩa athire atũtigire twĩ toro ndanenda kũmenya tũkũrĩa kĩ tũkũnyua kĩ. Twagĩthiĩ kwĩ neighbor twakĩnyuaga cai twacoka mũciĩ. Baba agĩũka agĩtũria nĩ mũnyuire kĩndũ. Ngĩmwĩra aca tũtinanyua. Agĩũka agĩakia redio yake akĩnjũria Kevin ngũria atĩrĩrĩ redio yakwa rĩ no nyuire mahiga mwaki. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ no ũcio ndĩrera ndiũĩ. Tũkũhũthĩra marĩtwa merĩ haha tũkũhũthĩra Kevin na tũhũthĩre rĩu rĩngĩ rĩa mbere nĩ ũndũ wa kũhitha kĩndũ gĩtagwo identity yaku tondũ kinyĩtie mĩaka 18.
so muthikiria aigua Kevin na aigua reu ringi rabira kujete ni riko Vidalis amenye ni mundu umwe the same person itiguo very nice reu ndakijuria no nyuire radio yakwa mahiga ndiakimwira ndioi akigira rumu-ini yake akioya njuguma kuoya njuguma ri kingutha mutwe nie kungutha mutwe ngionoka mutwe afa akihingira rumu-ini yake akinjira ngiuka ndenda gukorwo mahiga makwa uria ndimatigire ningimwira dadi ri nie na ndioi kindu giothe nie ngunyua atia mahiga ma radio mwaki akingutha ringi akinjikia thi wa gitanda akinjira ndukaume hau okiambia kura nie no thairie mena murata wake sitting room ri ngigutha dirisha iteke ngiura riria ndorire ri ngiambia gwetha kuria nguthie na mutwe ndirauma thakame ona ndiramenya ni ku ngwambia tondu ndiramenya ndathie gwi shosho shosho nake nio uyu ni amiragia ndawa reu ni akonyikata na ti atene riri gukorwo rita ria mbere ni akonyikata ringi reu ngiona haha hatire hope ni ngiambia guthie kuria nguthie ngiona the only hope ni gukoma mutaro-ini ona okorwo ni kuraura hau no ho nguona hope yakwa ngomeho ngikoma mutaro-ini ngiona aca mai maya ni maroka me maingi mutaro-ini uyu ndingikoma nie ngiuma nie kuma ri ngithie ngikoma kwi neighbor riko-ini ukoma riko-ini ri ngiona thakame ino ni rauma nyingi andiraigua kironda ni kironoka mutwe riu ngiona kenjethe mundu ungindeithia ngiguthagutha murango kugutha murango ri ndiraririkana mundu uyu ni murata wa baba ahota kunyita anjokie na ndacokio nie ni kuna ngo riu hari hatigarite ngagutha ngehitha riu ri mundu uyu akinjetha wega akinyona akinjiuria niki ngimwira nie ndira haha ri haha ti handu he sawa ona ni urona no njikare uguo muone ndakua ngijirana ni mandrona mutwe ni munuku niki weka nie ngimwira ni mzaya nguthai na nie ndimwirire tinie huthirire mahiga ma radio yake agutha ayo mundu ucio akinjira atiriri riu ri weka woi koma haha na nie ngikoma ndiakomaga na wega tondu ndiramenyaga no ndagika igire njigwe mzaya oka ucaria kou karetwo riu ni ndirakoma ngiumaga nja kwihitha in case oke ndagagukore nie ni kumbuka riu nie ngikoma wega maka rucine ni rwakinya ni rucine gwakinya ri ngirwo wi tayari cai tuthie thibitari na hau niho hari riari rita riakwa ria mbere gwikira nguo njeru na kuheo care full care of our parents nie ngikira nguo njeru no wakugurira no murata ucio ogukuroreire akingurira nguo njeru akindwara thibitari ngitumwo mutwe ngikirwo bandage riu niho da nira connection kireho kwi maitu riu hau niho gwikira test yaku ya mbere umenye status yaku hau niho umenyeire status yaku thibitari nikuo werirwo ni ndagitari wakwirire ohoro wa HIV ona ori matiendaga kunjira muno manjiraga tu ni homa riu riria ndokire guku ri through those people ngikinya guku ri ugikora kwinake ngikora mami riu mami ni shosho shosho tu nake studio ndakora mami kimuria mami ni meragia ndawa na ndimenye ni ciaki na mucii turiana no the matirameria ndawa no ni ndirameria niki riu niho aerire mwana wake etagwo Antwa Boy andware thibitari thairia ndatwarirwo thibitari nginyita kandi ngiona yandikitwo HIV riu ngikiriwo HIV niki na niki ni ngoro nayo not others ai kikiuria ciuria nyingi
no rĩu mami witũ akĩnjĩra mũrimũ ndũgakomakie no akĩndara na niĩ ngĩ-accept tondũ rĩu rĩ what else to do na ndũngĩruta rĩu niĩ ngĩ-accept ona thaa ingĩ njikaraga ũguo ngaĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ niĩ ndĩreka haha na nĩũrona angĩ me sawa rĩu niĩ ona nĩmakaga mũno mũndũ angĩmenya Kevin anatumiaga ndawa njikaraga ngĩmakaga mũno no rĩu ndaririkana ciugo cia mami gakorwo strong na maica magathiĩ na mbere. You'll be all right. Na nĩtũrakena nĩ kuona ũraheana rũgano rũu wĩ strong. Agwĩciria mami wanyu haha nĩamũiyũkĩtie ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩma. Ũcio etagwo twamuta marĩtwa merĩ hena Kevin Vitalis mothe nĩ make na tuga nĩ ũndũ wa identity yake tondũ nĩ mwana mũnini tũtingĩra mũndũ ũngĩ mu identify na mũno ku place a face ũguo gũtirĩ ũndũ okire akĩmenya harĩ ndũrĩ ũndũ wamenyire atĩ nĩkĩ gĩtũmaga nowe ndwamenyire the source kĩhumo kĩa ndwamenyire mpaka wa leo no tondũ mamu wao nĩ acokire agĩkua rĩ gwĩcia makire arwaru mami ndaikarie rĩngĩ nĩ kwĩhitha mehitha mami ndaikarie nĩ akuire no rĩu bara ici ahũragwo rĩ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ monagwo kaba makue ithe ndĩmeciria mandũ warwara mũrimũ ũyũ rĩ no ũgũkua rĩu gwĩciona kũu baba wao amũringaga rĩ hihi angĩugaga kaba akuĩte handũ hatũrĩa athĩnĩkaga tondũ aciari mangĩgwatia ciana mĩrimũ rĩ matũranaruo na guilty kwanza ona mwana ũcio akĩnyua ndawa in fact ona aingĩ manyua mathiage na maru ũngĩrora aciari aingĩ acio rĩ arwaru maririkana mece ya mekĩte gwĩ ciana ciao mathiaga na maru tondũ matiendaga gũkorwo me in touch with themselves atũraethitangaga atĩ ruo rũrũ nĩndanegerire andũ angĩ andũ matarĩ na mari innocent people rĩu Kevin nĩ mwega by the way ndete wĩra wa thitima mũno na nĩ arathoma wega na nĩ kamwana nĩ athuaga koguo nĩ atuĩkire disabled kuma hĩndĩ wahũrwo nĩ baba wahũrwo na thimũ nĩ anjire ndamwona kũmonete nĩ arathua kũgũrũ kumwe ti gũciarwo ũguo mageririe gũthambia nĩ mbara mageririe gũthambia makĩruta gĩko kĩrĩa kĩarĩ ho tondũ kũgũrũ nĩ kuonjire kũruta gĩko rĩ rĩu makĩnjĩra nothing else we can do apart from cleaning it and we'll be like that makĩruta mĩberethi mekĩrĩte haha na ngĩkorwo ũguo nĩ mwega Kevin twĩna kairĩtu kangĩ gũkũ studio na onako karĩ o mũciĩ ũcio tũrarĩrĩria tatusalimia mama hiyo ndiko karibu na wewe karibia mic karibisha kiti hata kukaribia hiyo mic vizuri tusalimie sasa. Poa. Unaitwa nani? Victoria. Victoria kuna miaka ngapi? Kuna 17 years. Such a young girl and very beautiful. Very beautiful. Kwa mrembo sana. Umekaa kwa madhi how long? From 2015 up to now. From 20, that is 10 years Yeah. So ulienda ukiwa na 7 years. Kwenye ni wapi Victoria? Like Kehumo, like sosi yenyu, like vile naweza sema kwetu ni Nyeri hivi, original ni wapi? For me, I don't remember. You don't remember? What do you remember? Unakumbuka like nini exactly? Vile ulienda kwa madhe, kitu kama hiyo For me, nililetwa safe house after my mom kupass. Like venye ilianzia mamangu alikuwa na rafiki yake alikuwa amekuja kumtembelea kwa nyumba na huyo rafiki yake alikuwa male gender, alikuwa mwanaume. So mam juu hakukuwa na pesa ya sapa ama hiyo ya kununua chakula. Sa venye huyo rafiki yake alikuja kumtembelea akampea pesa. Sa mam akanituma niende maziwa kwa duka. Ndio apike ugali tukule na maziwa. Mimi kuenda huyo rafiki yake akanifuata. Huyo rafiki ya mama akakufuata? Sasa kunifuata akanichukua akanipeleka kwa forest. So kunipeleka kwa forest hapo ndio
alini rape, and to make things worse, hiyo night kulikuwa kunanyesha, so like nilikuwa nimelala nje, kulikuwa kunanyesha, na pia aliniacha, yani alikuwa amenidestroy like kabisa. Yeah. So mi nililala tu uko tu kwa hiyo forest. Asubuhi msamaria mwema akakuja akanichukua akanipeleka police station. Hapo ndio waliweza ku access mamangu, mamangu kuja, polisi wakanipeleka hospitali. Huko nilikaa for like 1 month. Hosi nilikuwa nimeadmitiwa. Sasa like after hizo two events zimefanyika, mi kutoka usi nilikaa na mom for 3 days. Siku ya 4 kuja kuamkia mama alikuwa amepass. Sasa rafiki ya mamangu ni kama sijui kan sister yake, ni rafiki yake hivyo, akanileta safe house. Penye nilipata Mam Jane, tukakaa na yeye na yeah, mpaka like hata mpaka sahi I don't know the other part, yani like kama guardian siwajui. Mimi tu najua ni home, ni safe house. Mwenye najua ni mzazi wangu ni Mam Jane. Yeah. So unasoma? Yeah. Unasoma? Like sahi nimefika form 3. Next year I'm in form 4. And mimi tu ninge ask help. Like kwa masomo, you know, hizo stress zinanisumbua, like kwa masomo sifanyi vizuri, but mi naomba tu help. Nikimaliza form 4, mi napenda kuimba na pia nataka kufanya course ya beauty. Wow. So I just need a person mwenye atani support to achieve my dream. Okay. Na it will come to pass. It will come to pass. Umeniambia next year ndio unafanya form 4. It will come to pass. You'll be what you want to be in life. And especially kama we go through all that at the age of 7 years, you're now 17 and you made it through, hata you uta survive. Sawa. It's gonna be all right. Sasa nikuja nikupatie hug. Nikiwa na Kevin, I come give you a hug. Madhena ya tuambie kitu, si ndio? Nikuje ni wa hug. Asante. Mungu awabariki sana. Ndio na mali ya ukamwona. Sasa. No, oyo sawa. No, onake no ai mundu uyu murata wa mamu wao ri. To kumuraria githaka. Amunengerie nginya murimu. Ni ndareheirwo riu umite thibitari ona ndakionete wega no thatire na mbere ari Kenya Women. Ni kuga thibitari gutiamenyekire ni murwaru hindi iyo. No kagwaku niguo ndamenyire. Ugo riu mundu wa muthukirie no amutigire murimu. Exactly. Alimu infect. Nake no nenyua dawa. Ni project yakwa ri ni aciana icio riu na omwana kuu ri erugano rwake rugano painful muno na nikiraingiaria haha ri ni nguga atiriri njugire ciana itingiumira bara ta Gen Z twana tuni tugire ndiragera mathiragira rungu rwa metha no waigua riu ni murata wa nyina actually mamu wao ni mundurume ora wakimuteithagia no ni akora nyina ni murwaru ni bedridden. Kwa riu aso problem now na mwana na riu andu amuthemba ta ucio ri na ingi muno ciana iria cianagerea maundu ta macio ri ni ciana nyingi muno. Ningiuria andu atiriri o mundu wothe ha mwathani oigire check your neighbor turore ciana fiu ta njira ya atiriri ciana to riu ko ndagiukire na amenye magimare ni atuika riu ona ni akiruta wira ta radio station teno ta njira riu ruothe ari rutagira ku ndakakona gikeno
forever and ever na niona acio raigwa makihika makoraga andu no acio raigwa marecina magitarwaga andu na tuhiu koguo ni tutharegi ciana tondu mwana wothe ugukura na ruo ni ekugimara tondu Ngai ndakimoragaga no agimara kiundu kiria ageka andu ni kumaka tondu ruo ruu rutionie mundu wa kutharia hanini tu taru aya ri ona tiga ni kwaria mararia mwana wa miaka 7 na tiga ni kwaria wira uria tumurutire ni wira muritu muno. It has not been easy. So ona kumanirio guo ri uroigwa ni akenu ni ciana akenu muno and they are ready to face tomorrow. No ni thina uria nyonaga ri andu tutie gutuika ignorant okondi ciana ci hau cia neighbor kana mwana wothe wakora akirite kunjite moko no ko maundu marekirwo ni maundu moru muno na ndo iri kwaria na matiga mathurite no ndikanaga reta ru ndamutwarire borithi tuka identify mundume ucio riria muonire ambirire kuinaina ni mumenyire ona ni ohirwo ru mati akinyitwo mari aingi ru twagithi borithi ndamutwara na ngumunyita oguo na ru no amia ndangimuorota aramuona ni kuinaina ru to manja nigwe kunja ni wakeri ru nani thinjire borithi ni ucio wa keri ru kigwe atakiu tajira mundu agagimara agatuika 17 20 na university aturaga o ithi ni kundu koru muno tondu na muratari no agaruruke na njike maundu moru muno riu ndi ndirauga mundu wothe atuike involved na mwana na ciana tondu generation iri eguka ni nume muno twana tutu nini tuingi ni tutuikite so abused ni friends na kwanza ni andu aria mundu ehokete ni andu aria wihokete people close to you ni andu aria twihokete. Number 2 mwana waku wako binake nyumba geria kunyitaga updates ciake ni tunyite rugano rwa mwana uria atinda tona akiambicirwo ni rudakaria na ndiguka neke ate na akire nyagukira uria thiretenirwo o mundu wothe riu uria ithu twareragwo around the house andu maingire tondu ciana iria ciikitwo maundu moru ni nyingi muno ni ruta ru kunguragwo ndi ndani na mieri iri utokete ciana igiri ciana ithatu cia gutuika sexually abused warorera mu abuse ni mundu wa hakuhi ona ni ngorona mwana ku ciaritwo ndinde ni guka the sister to the mother na ni ukona ni guka na ahano kana kau no gakora mwana ona na timu ni bad omen tondu no igwa agicero ni fafa na maya maroneka nimo manini maria mena kuru nimo maingi kugo ithuo theri tugerie kurora ciana twambie ku parent ciana ona ko mwana ti waku ungikora mwana ekunji toko ni ari mumona kana nigakomereire cukuru nigakirire ithuo the ni twambirie gutweka concerned to ciana ici agimara turauga ni time bomb marikaga maundu andu othe mageka atia makagega ni time bomb na probably Ngai akamanyitithania na ithuĩ twatuĩkire ignorant na nĩ umarorete ũguo they are very beautiful oyo na ti athaka kũrĩa ngethaka mũno ndĩrakwĩra ndũngiuga atĩa kana atĩa gacuĩrĩ gagacanũrwo wega ũthiũ kariri kwanza safaci moĩ kũruga ndenda safaci tũgũthi nao na Kevin oĩ gũkaranga irio mũno anagĩthuaga they do everything rĩu koguo rĩ andũ acio mena kũu nja rĩ ũkaitũrore ciana guoko kũmwe gũtingĩigana one hand is never enough Ngai arenda moko maingĩ ndenda tũtania kairitu gaka ndagĩka ĩmwe buvuta hiyo mic nikwambie unaniambia unaitwa Victoria kuna watu wanatusikiza onea wengi sana wewe unakanga kwa madhe so unajua zile challenges ziko huko unaweza taka wale wase wanatusikiza wale watu wanatusikiza wawasaidie aje nyinyi kama watu wale tunaongelelea nini mna feel mna need the most like the most challenge ni school fees pia like food yako na manguo pia uniform pia vitabu yani hizo tu stationery when ni day scholar yeah okay na wewe Kevin pia mimi pia wewe ni day scholar
Wewe na wewe unaweza taka mtu anatusikiza na tunajua pengine ako na 1000 yake 10 anaweza spare. Mtu kama huyu unaweza mwambia nini una need the most sahi? Sahi the most thing we need ni anything concerning education. Githomo muno. Yeah. And then about some other physical shelters like foods. Irio. Yeah. Clothes. Clothing. Yeah, maybe sports. Junajua kuna most of the people ni wananacha talent yao by through doing the actions like unaona sasa kuna wale wenye wakicheza hao wanasahau. Yeah, unasahau. Ukienda kwa sports mind yako inakuwa occupied, unasahau what you're going through currently. Yeah. So vitu kama hizo za games. Thanks. Umetuambia unapenda kuimba. Hebu tuimbie kawimbo kamoja. Kale una feeling yaka nikiimba na feeling poa, unasikianga vizuri. Jesus, you made a beautiful houses, and you made a beautiful church for us, my friend. Love your enemies, my friend. Oh yes, oh yeah. Remember your blessing, you bless who you see, oh Lord. Wow. Thanks. Tumalize na mathi niguo mathi atwire haria muciuri ni ndu wa mundu ngenda kurehe waru ciake, kabici ciake, mbembe ciake, kana kumarehera nginya indo ta icio turariria cia nguo, indo icio mauga cia mathako, no korwo mundu na mibira angirehe mathaka nayo football ku kana indo ingi nyingi ingimateithia. Tombe tumenye haria muciuri niguo mundu acere, na ringi hena namba ya thimu ndu wa mundu ngenda gukwariria, no akonya igwa kairitu gaka aigwa kauni ni ngwenda ugathomithia hau gatigaritie form 3 na nginya form 4 karikie. Na Kevin he mundu ramuigwa kaigwa ucio nake ni ngwenda hau atigaritie reke ndimutwarithie arikire na muno tondu ciana ici tikuite ngoro despite maundu maria magereire. Tuhe location ya mucie na namba yaku ya thimu mathi. Ithuĩ tukoragwo Girigiri. Wakinya Girigiri tauni ri tukoragwo turiganite na kanitha wa AIC. Na tukoragwo twi Hospital Road. In fact wakinya Girigiri town ungioka thibitari we are neighbors. Turi hau town thiini na twi handu bara-ini ya rami, ti handu uguthinika guka. Na otoguo twauga mundu ndakana kwena thiri wa Ngai wakwa kuheana kiragire ni kuheana tondu o mundu wothe na extra gya guteithia mwana toy. Very true ma'am. Na namba yakwa ya thimu ni 0720 498 734 0720 498 734. Na tugaga atiriri kindu giothe kiria ungineana ni gicenjagia, it makes a difference. Very true. Maberia kuhure ni kimbikaga difference. Muthikiriria wa Inoro akoragwo stand by na thimu ni ndu wa mundu utananyita na mbeo ndete tutumige kahora ni ndu wa this opportunity twinayo 0720 itigwo 49 muthikiria ndika hau 8734. Okay. 0720 498 734. Wahura na mbeo ri cemania na mathi. Ni ugucemania na mathi witagwo Ndiko. Na ni ndake na muno. Thank you. Na wira uria ndamuhe twikai mugambo wa mwana wothe urarira tumagirie maithori to twamatiganiria ni maricamania na ciana citu na ku icio twareraga wega na ruo ruu ruritwika rwaku. Very true. Koguo o mundu wothe erutanirie kiondu na twauga ku Loving Hand Safe House warehe gikombe warehe thani warehe gikondoro warehe kindu he mwana ukwihumbira. Wow. Na wege agakuhumbira Nitwacokia ngatho. Amen. Na tuge rathimo. You have a big heart. Undu ucio raruta ti andu aingi mangiruta. Ciana itari ciaku na to ciana itari ciaku irabatara extra care. Ukerutira ukuta wira ucio. Ngai akurathime na guturia. Amen. And you, our children, thank you even for the courage ya kukuja kuongea
kuwa strong, keep focused, kujuanga tomorrow iko better. Thank you. Probably ningĩarĩkia na kuga mũndũ wothe wanoka kũu safe house to no gũgĩũkaga groups Ngai amũrathime mũno nĩ ũramwĩkĩte nĩ ndĩra appreciate kuma gĩtina kĩa ngoro yakwa na maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ ndingĩhota kũrĩa to ndina kĩndũ no Ngai nĩ oĩ atĩ he mũndũ ũrarera ũtekũmenya ũkarerera Ngai na koguo ndauga mũndũ wothe wanoka kũu safe house arathimwo na arĩa megũka Ngai no ekũmarathima. Very true. Yeah. Thank you, mom. Oigua? Nĩ ndaigua. Na igua itemire twĩ narĩo? Nĩ ndaigua. Nĩ kwĩra andũ if we don't take care of these children they will nĩ makauma macamanie wega macamanie nacio ruo ruothe rwake rũgũkore rĩu we rĩu rũgũkore we. Thank you, Mathi. Asante sana. Muthikĩrĩria 22989 tũracoka haha thutha wa ndagĩka ta igĩrĩ ũguo ke tumenye ũmũthĩ wathoma kĩ. God bless you. Na Jeff to nĩ njunya tũthikĩrĩria rĩ nĩ njũĩ Inoro na mũno Royal Media nĩ endete mũno maũndũ ta maya nĩguo mako give back to society. Nĩ njũĩ Jeff nĩ agũtũbanga tũcarĩrie chairman tũcaria kina Fred Afune akina Vini toya Nyox Kenyu na Kenyu tuke turehe indo kuona hivi tũngĩkena mũno tũngĩmuona tutakuja tũgũka tondũ Ngai eho. Thank you so much. Muthikĩrĩria thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka cigana? Etigetie ndagĩka 6 peke yake. Tigĩtie ndagĩka 16 mũnene. Nĩ 16. Isoro munene. Uko nĩ kwa Inoro, good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ wa Tũginotana. Ati mathiro ri atia? Rwĩmbo rũrĩa ndĩmwĩrire. Ruma rũrĩkũ? Reke nyume Anastasia. No thimo mara. Gũthi kuoera nja. Anastasia Karanja. Karanja. Ndakuneire mbũri ciakwa. Ĩno ngoro. Mwathani nĩmenyete kũrĩ ũndũ mũgũkenagia. Hallelujah. Iyo. Tikĩrĩra rũu nĩruo nguma naruo gũkĩra mahiga ma goro. Ngoro ehezeku. Mwathani nĩmenyete kũrĩ ũndũ mũgũkenagia wĩ ngumo na wa goro gũkĩra mahiga ma goro. Ngoro ehejeku enyihagia na njathĩki ĩtarĩ ũcuke kana ũhinga ithingataga ũthingu. Ĩno ngoro gĩthaka na ndũigana kũiganĩra gĩkũne mbũri ciakwa ona ng'ombe ona ngamĩra na ndũigana kũiganĩra ũkĩnjĩra ticio kwenda ũkĩnjĩra kwenda ngoro iyo nĩyo ĩgũkenagia. Ĩno ngoro yakwa ya mũmwe ikoragwo na igĩrĩ nĩmwe mwathani no ngoro ĩmwe
Mutigaire Evangelist Anastasia Karaja. Yes. Rorotagwo ino ngoro na toga rukinyire mathi. Auga ni arwendete muno. Yes. Tondu nyendete gukenia Ngai. Niguo ma. Thaa mugwanja tigetie ndagika ta 12 uguo ikihanda thaa mugwanja Antifidelis Wang'ang'a ni aroka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Fidelis Wang'ang'a aroka haha ikihanda thaa mugwanja. Hamwe na maria gutumenyithia ni ati President Ruto kuhingura kigomano gia 24 kia ngwataniro ya kiwonjoria ya Commerce. Onjoria thoko-ini ya marigiti iguthingata thirikari ya Nairobi irogote ihuba cia giko kiria kihuraniriire na atongoria mwena wa Naivasha gwikua kana gwikoa witahiri wa gicunji kia mugunda wa muingi. Macio na mangĩ maingĩ ni mohoro-ini maitu ikihanda thaa mugwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Biacara nini nicio munyiginyigi wa bũrũri wa Kenya na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tajira atiriri ni maita maigana twanaigua kĩhonge kĩa mũtĩ nĩ gĩa kohoka na kĩagwa barabara-inĩ na kĩa mĩhinga kana hihi kĩagwĩra ngari ĩkĩhĩtũka. Ona rĩngĩ ni ukoraga ati kĩhonge gĩkĩ kĩagwĩra mwĩthiĩri ũkũhĩtũkaga atekũmenya atĩ harĩ na ũgwati ũmũkũrĩire maitho. Nĩ andũ aingĩ mũno morĩtwo nĩ mĩoyo yao kũgerera njĩra ĩno ya kũgwĩrwo nĩ honge cia mĩtĩ ona mĩtĩ kũrĩ arĩa makoragwo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima barabara citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ cikaire ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ na kĩndũ ona kĩrĩkũ kĩngĩikia mũhũthĩri wa barabara ũgwati-inĩ. Thũrimai mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na barabara na mũtigĩrĩre atĩ honge cia mĩtĩ itinarekererio ikũre nginya ciahumbĩra barabara na ikohokage ihingage barabara kana igacũngĩrĩrio ũgwati na ikuũ. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Baza ndero twarerere Kamode ndia tuthie kuria kundu gwitagwo Finsco Africa. Finsco Africa undu wa mbere ni kambuni ekuranĩire muno hakinya ni wendia na thuguri ya migunda. History yao ni njega, ni twakura mina projects mekete before eta project yetagwo Thika Groove Journey. Ni wona Saturday no munya wa rucio ni Friday okere Finsco Africa muthikiriria ni makuharĩrĩirie mwago tahana mwago na wira waku no gwikinyia wekinyia undu wa mbere ni ukaria rwimbo ni wona kindu gitagwo country music itongorio wega ni Steve Rogers niguo rwimbo na ruo rwa ngogoyo ri muritagwo wa home wa maingi ekuo Lady Wanja ekuo Kariuki wa Kiarutareho Kamande wa Kiohie acio the niguo gutigirira atiriri mwago waku ni wakinyanira wacira wa Karanga thona kiari ugu na twauga ni Saturday na ni kwamberia thaa 5 cia rucini ukana family yaku muone mwago ucoke wone mugunda ucio hari uri niguo ukegura ri umenye uragura ha ni igongona ri rigemetio o ati nginya MC ne super MC MC ne Kihenjo original mundu etagwo Ngoni wa Thwita onake ni MC wakiaga guka niki na no project ino turakwirira ni ndagika 3 peke yake kuma Juja town na ni haria barabara-ini ya Juja
guthie Gatundu Juja haria barabara ya Juja guthie Gatundu 6 minutes kuma Juja town 6 minutes tucemanie hau na turumetera miuka yes tugathie hau tacokera ringi wakarindi auga atiriri this Saturday tariki 11 mwago mwega muno tuharireirio ni Finsco Africa iretwo Vantage Experience and Tree Planting Days ikesho ni mazingira day iri mute waku muthikiriria ri nduthio kahanda Saturday ucoke uthie urie gogoyo no urie country music aini nengo wacira wakaranga thakariuki wa Kiarutara Lady Wanja tuga country music igatongore Steve Rogers Peter Kegia wa Esther Kamande wa Kioi wahome wa maige ona kiariku no korarigwo mugundo turakwirira wa Finsco Africa kana ha mwagoyo uharireirio ni hata makanduka make wa matha twakwira ne Juja ndagika 6 peke yake kuma Juja town na ni farafara-ini ya kuma Juja guthie Gatundu alright 6 minutes only kuma fara-ini no menye guko ni ugathinjirwo mburi ndwikara na ngaragu aca na yo setup ni ya family ndukaigua ati guoya ati wina mwana waku ati nya kuigua ciugo cia urathoni kana ni mitugo ya urathoni hapana ha ni family time ni weekend ni ndaihu ni muthenya kuja na familia usikie fiti wabio ihe gogoyo wega coki ure country music ikaire nyeki kuno na mahe maria maikaragirwo ni ma country boys ucoki oguthe kanyama uria gachoma gaku na tugatinda ku twina Kamode na Gikonyore wa Karindi Kamode Gikonyore tutakuwa huko my MC ni Kizangira mwenyewe mena Goni Thoita this Saturday togani kuma 5 cia rucini kosa uchekwe ayeni si hapo sawa hau ni hega biyo ngataka imuturi wa mwiru nake haha karibu sana our brother thank you ntwakena ni gukuona ona ndakena kumuona mathaa maitu ntwatindika mwena uyu niguo ni makaga ni gutindika riu tutindikite makaga ni gutindika gutindika ni kwega tondu mwatindika mathaa manyu riu ri gitindike wega tutindikite ithuĩ tutirĩ na tutindike mucoka muthi mwakiria tũirio twega tutowero tumigate tunyama tumicere tuu tuothe ukigurira ji muthe munene iyo no kugurwo mwenda kugurirwo ai mukagura ri ai we ni hakiru ke kudiraria eni okay muturi ariama tire muturi we reverend tia uitetera na tia kuhutira ritwa ti reverend ati nigetha weci ni kugarura bao ona ndaugo garure ndauga mawariema muturi nduri kindu gya kuri wacemania nakio asa nginya kajuici ogwo kana cai no nyona gukituka maheni otire gerege mazamani atiga we jamani ndio kituka gwa ndaine ndo aturuta nguo nduga Kamode ni ujui ni njiragerera bwega pio ni ndina wira wa kuigirira igatiriria ugethigiriria Kamode atiriria tigagirira igatiriria wega pio kuigirira wega pio eni wakarede no muigirira ona muturi no haria utenda ku confess indo ciakwa ni urite ma akigure umuthi basi ugura ya muico umuthi ithiko ugura ya muico umuthi rucio tugure rucio tukagura munene even better tukakugura kwajerio ni njega wacoka muiruke na ihenya mathakire vote munene ukaria your choice rucio tugira mitambo-ini urugame na ithuĩ umuthi uria werera uhoro ucio ri asa rucio igatiri Kamode kwambiriria uhoro ucio ukira uria werera na tukanywa nakanirio ni munene nakanirio ni munene masemevu mimi kwenda kuga tukaria haria ukwenda tukaria haria kwenda guy from the abundance of the heart Baby